mwena wako kedo merera adosia koro yako nisikia namatigawa taragerio kazera gatere mode mekitaga ikonyone wega tigawari mwena wa okino herera dosyaga yakwa nesika otire tigawari kajira gatiri more mekitaga negonyone na igoro yamahoro wegaya mageganya oyonete Bwana asifiwe. Hallelujah. Mwadhani alogosho. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Bwana asifiwe. Atiyo niguo muthenya uria Ngai athondekete nitugukena na tucanjamuke twi thiini waguo. Mwadhani alogosho. Tukwanjia ibada itu ya muthenya wa umuthi ya Gikuyu na kuina rwimbo rwa kuhingura Jesu we unyendete. Tutongoretio ni kwaya. Ni praise the worship, sorry. Jesu we unyendete nigurira hariwe riria bara inende nowe wakuhonokia Inabari siaku niye modo moneni ono kiaga iwakwa
gai wakwa itira moyo wakwa. Rekei tuthome ciugo cia gũtũtongoria iria ikuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho wa kerĩ gĩcigo gĩa kerĩ raini ya 11 na ngũthoma na gĩthũngũ tondũ nĩkĩo kĩ hakuhĩ. In order that Satan might not outwit us, for we are not unaware of his schemes. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa. Nĩ twakũnenehia mũno mũthamaki wa thamaki rũcinĩ rũrũ rwega. Tũiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. We nĩwe ũtũgitĩrĩte, we nĩwe ũtũmenyereire kiumia kĩgima Mwathani, na waroka gũtũringaringa rũcinĩ rwa ũmũthĩ watũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Thengio mũthamaki mwega nĩ tondũ Daudi oigire atĩ nĩ gũkena akenire rĩrĩa erirwo mathiĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku. Na ithuĩ nĩ tũkenete rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũkũmathe, tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũkũgoce, tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa maũndũ manene ma ũtugi ũtwĩkĩte. Thengio kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ wa gũtũtua matigari maku mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya igongona rĩrĩa tũkũruta twĩ mbere yaku mũthenya ũyũ mwega rĩkorĩ na mũtararĩko mwega mbere ya gĩtĩ kĩu gĩaku kĩa ũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa moka thĩinĩ wa nyũmba yaku manogete nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkũmahurũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa moka makinyĩte mũthia nĩ tondũ wa maũndũ maritũ magereire rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ tondũ ũtũũraga muoyo nĩ ũkũmahe kĩambĩrĩria kĩerũ nĩ ũndũ wa ũgoci na riri wa rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa moka mũthamaki mwega marwarĩte twahoya Jehova Ngai atĩ nĩ ũkũmahonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, nacio ngumo na ũgoci riri na gĩtĩo igũcokerere. Twoka thĩinĩ wa nyũmba yaku twĩrĩgĩrĩire gũtwarana nawe, gũtongorio nĩwe mũthamaki mwega na roho waku oerera ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũgoci na riri wa rĩtwa rĩaku. Twoimbũra ithuothe twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nake Shaitani tondũ nĩ arĩ matu na nĩ aiguaga nĩ twamwĩra atĩ ndarĩ na kanya igũrũ rĩgiĩ ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ũtũhete hinya na wathani mũthamaki mwega igũrũ rĩa mĩbango yothe ya Shaitani. Nĩ twamĩharagania rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩ twetia concentration yaku. Twahoya atĩ andũ nĩ magũgũthikĩrĩria, andũ nĩ magũgwathĩkĩra. Nĩ twarega kwagaga mũthamaki mwega, nĩ twarega maũndũ marĩa tũtigire matũthumbũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No tũrenda gũikara tũgwetereire nĩ tondũ we wona wetererwo nĩ ũkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ambanĩria hamwe na ithuĩ, twarana hamwe na ithuĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amwe matirangeiria wega. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ ihinda rĩa kũgoca na gũthathaiya Ngai tondũ aikaraga thĩinĩ wa ũgoci wa andũ ake. Bwana asifiwe. Praise and worship. Karibu. Hallelujah. Tupigie Bwana makofi tunapomsifu, ni kwa sababu ni mwema. Tupige makofi, pigia Bwana makofi. Hey Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa. Hey Baba, hey Baba, hey Baba, pokea sifa. Oh, we Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa. Hey Baba, hey Baba, hey Baba, pokea sifa. Oh, we Gai, we Gai, we Gai, amokera koshi. We Gai, we Gai, we Gai, amokera. Oh, we Gai, we Gai, we Gai, amokera koshi. We Gai, we Gai, we Gai, amokera. Oh, we Gai. Hallelujah.
Thank
Nema wewe Ngai. Letwa rĩaku rĩrogocwo. Letwa rĩaku rĩroneneha Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wewe Ngai. Asante Baba yetu. Twakwambararia na nĩtwagũtĩĩa. We murageri ragera ngoro yakwa tondũ arageri marutaga watoho we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watoho we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka Monene, we Ngai monene, Jehova we Ngai monene, mawĩko maku nĩ manene. We Ngai kĩhoti, Jehova we Ngai kĩhoti, mawĩko maku nĩ manene. Jehova we Ngai ũtwendete, Yesu we Ngai ũtwendete, Jehova we Ngai ũtwendete, mawĩko maku nĩ manene. Jehova we Ngai mũtugi, we Ngai mũtugi, Jehova we Ngai mũtugi, mawĩko maku nĩ manene. Na nĩkĩo tũragũthathaiya, Jesũ tũragũthathaiya, na nĩkĩo tũragũthathaiya, mawĩko maku nĩ manene. Na nĩkĩo tũrakwambararia, Jesũ tũrakwambararia, na nĩkĩo tũrakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Na nĩkĩo tũroiga nĩ wega, Jesũ tũroiga nĩ wega, na nĩkĩo tũroiga nĩ wega, mawĩko maku nĩ manene. Thank you Jehova mwega na mũthingu rũcinĩ rwa mũthĩ gatũrũme ka ũthingu twathathaia rĩtwa rĩaku Jehova twakwambararia twoiga wĩ Ngai mwega na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thank you gatũrũme ka ũthingu nĩ gũtũgomania thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani gĩtũmi kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga harĩa ũmwe erĩ kana atatũ magomanĩte hau nĩho ũkoragwo Mwathani. Nĩkĩo twoka mbere yaku Ngai tũkiuga nĩ wega Mwathani. Thank you Mwathani ndaririkana family yothe representĩtwo haha gatũrũme ka ũthingu. Baba kũrĩ andũ maingĩrĩra mũrũrango ũrĩa Mwathani ta family makĩraga Ngai tũrenda gũkuona gatũrũme ka ũthingu tondũ twĩna mũrimũ thĩinĩ wa nyũmba itũ. Na nĩguo rũcinĩ rwa mũthĩ Baba tũrenda kũmahoera ũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku tondũ nĩ tũĩ Baba through mĩtũnda yaku Mwathani nĩ ũtũhonagia. Thank you Mwathani kwĩna family haha gatũrũme ka ũthingu. Maima kwao Mwathani na matiũĩ maracoka kũrandrodi nĩ amero na nyũmba ciao megũkora ihingĩtwo Mwathani. Nĩo tũraririkana Jehova rũcinĩ rũmwega. Gatũrũme ka ũthingu tũkamahoera thayũ ũrĩa wĩ waku Mwathani. Gatũrũme ga gũthingu tũkamahoera mahingũrĩre mĩhaka yaku Mwathani. Thank you Mwathani nĩ tondũ wa family yothe ĩ haha Mwathani o family yothe Baba yoka ina mabataro mayo. Twaririkana family cia ciĩna njatũkano cia mĩciĩ
mũciĩ gatũrũme ka ũthingu. Baba mwega twĩka wa kũmaririkana ona kũmeka maũndũ mega na ma ũtugi Mwathani. Thengiũ Baba tondũ wa wendo waku Mwathani. Nĩkĩo twambararia rĩĩtwa rĩaku twakũgoca na twoiga wĩ Ngai mwega. Thengiũ Baba rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda kũririkana makanitha mothe Mwathani o kũrĩa ũrainamĩrĩrwo Baba no gathathaio. Thengiũ tũkĩririkana kanitha witũ wa Sociani Mwathani tũtongoretio nĩ referendi witũ Gĩkonyo Mwathani. Nĩwe tũraririkana rũcinĩ rwega na bamĩrĩ yake Mwathani. Baba riumagarĩro rĩake na icokero Mwathani twaranaga nake Mwathani na ũgacokania nake Mwathani na nĩgetha ahote ona gũtũtungata gatũrũme ka ũthingu. Rũcinĩ rwega Mwathani ndaririkana elders aitũ na bamĩrĩ ciao Mwathani. Nĩo tũraririkana Mwathani rũcinĩ rwega Jehova. Baba nĩ wĩra ũrĩa mũritũ marutaga nĩgetha gũtũtungata thĩinĩ wa kanitha ĩno Mwathani. Nĩ tũngĩmahoera hinya waku Mwathani tũkamahoera na rĩrĩa manyihanyihĩrwo Baba twĩkaga wa kũmahe hinya Mwathani. Thengiũ Baba nĩ tondũ wa deacons cia kanitha ĩno mũthamaki tũkaririkana ona group leaders Jehova ona ũgatũrũme ka ũthingu rĩrĩa Mwathani maratũtongoria Mwathani rĩrĩa Mwathani ona twamaremera matuĩka nĩ manyihĩirwo nĩ wega waku Mwathani twĩka wa gũkaga Mwathani na ũkamahe hinya waku Ngai. Thengiũ Mwathani ndaririkana all the members a kanitha ĩno gatũrũme ka ũthingu. Baba ona ithuĩ tũrĩ othe tũkĩte twĩna mabataro maitũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani nyũmba ĩno yaku Mwathani. Nĩkĩo Baba tũrahoya tũririkane ona ithuĩ Mwathani ngahoera kanitha ya Sociani atĩ tũkiumagara tũgĩcoka mũthamaki twĩkage maũndũ mega na ma ũtugi Baba. Twahoya Mwathani ũtwaranĩrie mĩhaka ta Jabesi. Thank you Mwathani ngĩririkana bũrũri ũyũ witũ tũhete Mwathani. Ngaririkana president Jehova. Mwathani we watũthuurĩire president ũcio Ngai tondũ gatũrũme ga ũthingu nĩ ũtwĩraga mũtongoria imaga na igũrũ Ngai. Nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Baba twamũhoera ũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Mwathani. Mwathani akĩrĩkia tamu yake nĩkĩo tũramũhoera ũgĩ waku Mwathani. Baba mũririkane no mũhe ũtongoria mwega gatũrũme ka ũthingu. Jesũ mwega nĩ twaririkana ona deputy president Mwathani onake mũririkane no mwĩke wega Baba. Twaririkana Mwathani atĩ mwaka ũyũ nĩ wa gĩthurano Ngai. Baba nĩ tũrenda kũhoya ngwatanĩro ya bũrũri ũyũ Mwathani. Nĩ tũngĩhoera thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Mwathani. Twĩka wa kũririkana bũrũri witũ Mwathani twĩka wa gũtwĩka wega gatũrũme ka ũthingu tũtungatĩre bũrũri ũyũ witũ atĩ nĩgetha ona rĩrĩa atongoria aitũ mokanĩrĩra Mwathani tũhe mũrigo wa kũmahoera gatũrũme ka ũthingu na nĩgetha twakinya hĩndĩ ya gĩthurano na tuone bũrũri ũyũ no ũrũgamĩte wega Mwathani. Nĩ tũkambararia rĩĩtwa rĩaku na tuge nĩ tũkuonete tondũ wĩ Ngai. Thengiũ Mwathani tũrenda gwĩtiganĩria nyarĩrĩ ciaku Mwathani tũgĩgũthathaia Baba witũ tũgĩkwambararia Ngai wa thayũ tũkĩhoya ũtugi waku Mwathani tũkĩhoya gũtuĩka kwendeka nĩ we Jehova tũkĩhoya bĩba yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtwenda Ngai. Thengiũ Mwathani twahoya ũtũhithe mathagu-inĩ maku Jehova o harĩa Saitani atangĩhota gũtũkinyĩra. O wega-inĩ waku na Jesũ Kristo mũthamaki tũtwahoya na twacokia ngatho. Baba witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũtũhũthĩre cia gũkũigana na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatware maũndũ-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. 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 Lekai tũhũre praise and worship mũrũhe magĩikara thĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Let's appreciate you ũrĩa watũhoera Sister Elizabeth. God bless you for that powerful prayer. Rĩu nĩ twakinya mahinda mangĩ ma kũgoca Ngai na nyĩmbo na ngurubu iria tũkwambĩrĩra nayo nĩ ya Health Board. Health Board mko? Health Board karibuni. Msifu Bwana. Nĩngũkũinĩra rwĩmbo Baba kaba ũkĩnjigwe rumĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera amũkĩra igongona rĩakwa
wa daturaga dumaine Kenya na kera ukeheo theri ngoro yakwa thĩinĩ na rĩrĩ mũkenera ũtheri ũcio waku amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa warithanirie mwana waku wendete mũno na ndũrũme ya igongona niĩ honoke kĩnguĩra mehia makwa ruo na mĩnyamaro ngone mweke mũciĩ ũcio wa igũrũ ona mũciari wakwa ndangĩetĩkĩrire kũndutĩra muoyo hamwe na ũngĩ wendo waku nĩ mũnene ngĩmenye kũrĩa ũtariĩ amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa nĩkũnyarara tonga na indo cia gũthira tondũ rĩrĩa mehia mahatĩrĩirie ndacaririe teithio indo-inĩ na ndiateithĩkire ndakaĩra baba ũkĩnyamalũra ngũria muoyo wa mũndũ ngĩkĩrĩhwo nakĩ kwana indo ciothe cia thĩ itingĩigana wecaigũraga indo iria nyandĩke thogora ngũria muoyo ngiuma mbeca cigana kwana atĩ ndũngĩhakwo na indo cia gũthira ndũngĩhenio nĩ mũndũ ũrĩa ũmbĩte hargu wakala nĩgeretwe narĩrĩria gũgatũrania nawe we mwega na mũthingu ndakũinamĩrĩra nĩ tondũ wa wĩtanĩria wakwa ona wĩrutĩri waku nĩguo ngahonoka amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa wĩrutĩri waku nĩguo ngahonoka amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Group ĩno nĩ ya Hear the Board macokanĩrĩirie indo cia kwanjia mwaka marahanda mbegũ ya mwaka ũyũ district nĩ ihandaga mbegũ kundi nĩ ihandaga mbegũ macokanĩrĩra mahande mbegũ ya kĩgongona gĩkĩ ta gĩkundi ta district no tũkwamũkĩra tũgũtwamũkĩra cia Hear the Board. It is not in vain. Kũrĩ foundation ya gĩkundi kwĩ maũndũ marĩa mahoeire Ngai amagitĩre mwaka ũyũ na Ngai amarathime namo mwaka ũyũ kwĩtũkĩra indo ici marutĩte magitĩrwo kuma kũrĩ mĩrimũ ta gĩkundi magitĩrwo kuma kũrĩ mbara iria ciũkagĩrĩra
andũ a Ngai nginya mĩciĩ-inĩ yao magitĩrwo kuma ngũĩ cia ikundi thĩinĩ wao o ene. Macio mothe Ngai no aiguaga. Rekei tũrũgame tũmaririkane. Rekei tũrũgame. Mũthamaki nĩtũgũcokeria ngatho. Owe tũgwĩtaga mahinda mothe na ũgatũigua. Rĩu tũgũcokeria ngatho tondũ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Health Board nĩ mokĩte mwaka ũcio ũngĩ makĩhanda mbegũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, makĩenda ngwatanĩro thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ, na nĩ makũna nĩ tuonete ngwatanĩro thĩinĩ wao ona ũrũmwe ũrĩa makoretwo menaguo. Na rĩu na macoka gũka ningĩ mwaka ũyũ o ta ũrĩa mokĩte gũkwĩra Mwathani no matwara mwaka ũcio wathira wakona ũrathirire wega, na rĩu nĩ makwenda o kwanjia nawe o rĩngĩ. Leu Mwathani nĩtũkũhoya atĩ indo ici marutĩte matambũrũkĩtie moko nĩgetha itungate kĩgongona gĩkĩ na itungatĩre wĩra waku ithe wa kĩrĩkanĩro. Nĩtwarathimithia wĩra wa moko maya Jehova Ngai tuĩka mũmahei marĩmĩrie mĩhaka kũrĩa marutaga mawĩra mao biacara arĩa mandĩkĩtwo Mwathani malore tu na ritho rĩa tha ithe wa kĩrĩkanĩro. Naguo mwaka ũyũ tũgĩthiĩ na mbere tuĩka mũmagitĩri kuma kũrĩ maũndũ marĩa mangĩohia ngoro ciao. Mũthingi ũyũ maiga ũrĩa wa gĩkundi reke ũtuĩke mũthingi ona mĩciĩ-inĩ yao, o tũrahandire ningĩ mbegũ ya kwerũhia irĩkanĩro citũ. Gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩngĩ magĩa nakĩo thĩinĩ wa gĩkundi. Mwathani nĩgĩtambũrũke ona kũrĩa guothe matambũrũkĩte onao, kũrĩ ciana ciao, kũrĩ andũ ao, biacara kũrĩa mandĩkĩtwo o rĩngĩ. Mwathani nĩgĩtambũrũke kĩrathimo gĩkĩ. Mũthingi ũyũ Jehova Ngai ningĩ mwaka ũgĩthira magĩũka rĩngĩ magoka na ciama iria ũmaringĩire. Wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa mũgũtũmũno kĩitũ bata kũhoya na twagwĩtĩkia. Bwana wabariki sana. Amen. Mahũrĩre iruhĩ magĩikara thĩ. Ngai aromũrathima aromũhingĩria ihoya rĩanyu rĩu mwahoya, na nĩegũthiĩ na mbere na kũmũtuga no tugi wake wa magegania. Rĩu kahinda gaka ndĩrenda kũhe district ya kanisani moke magoce Ngai na rwĩmbo rũmwe, na kanisani ona kwa itakũmũmenya Elda nĩ amũĩ, ũguo ũrĩa ũgũtigwo na hau no agwĩtwo, ũguo kaba gũkĩrehe. Karibuni sana kwa madhabahu nĩgetha tũgoce Ngai. Magerio-inĩ mame kiuga nĩũkandathima ndatura ngwĩhokete ikiuma haha ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ikiuma haha ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ikiuma haha ũtandathimĩte. Ririkana wega rĩrĩa mwagianire na Jakubu tuko akĩenda mũrathime, we mwene ndwanogire onake ndanogire ikiuma haha ũtandathimĩte
nĩndĩrenda gũkwĩra rĩrĩa wona thĩna ũgetana na igũrũ ũkera Mwathani nĩũrenda kũrathime ndũkoime hawa ta kũrathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte mahinda maingĩ wanakĩũrwo nĩ hinya ũkona Mwathani tariganĩirwo nĩwe kũmĩrĩrie kwĩre ihinda rĩakinye gũkũrathima wĩhe hinya Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte kũgathĩrĩria Ngai nĩ tondũ ena hinya nĩtũcemanĩtie nake ũthiũ kwa ũthiũ otorĩa Jakubu macemanirie nake nĩagĩcenjetie mũtũrĩre wakwa Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte Jesũ nĩ wega nĩkũndathima marĩa hoete Mwathi nĩwĩkĩte marĩa itonete makĩrĩ o hakuhĩ kumona ũgocirwo gũcokerera Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte. Tũtikĩine ithuothe tuge hau korasi ĩyo tũkwenda kũrathimwo nĩwe ithuothe hamwe Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma
conoke tutikuma guku ona ndukuma guku utarathimitwo ni Ngai. Ngoma ndari rathimira mundu wake ithuĩ tũrĩ a Ngai na twĩrirwo rũcinĩ. Mũthĩni gũtirĩ hĩndĩ akoragwo agĩte kĩndũ tondũ ndakĩrĩ kĩndũ akĩagaga tondũ ndakĩrĩ. Tũraga na thĩna no mũndũ wa Ngai ũrahokete Mwathani. Mũthĩni ndathĩnaga. Ena kĩndũ. Ena kĩndũ gĩa ũthĩna. Ithuĩ tũtigũthĩna tondũ tũrĩ a Ngai nĩ tuge ameni. Kanisani district twoka haha chairman na gĩtĩo kĩnene mũno na elders aitũ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũmwe witũ na tondũ nĩ moĩ kwĩyaria tũkũria moke mbere ikinya rĩmwe mbere mauge ũrĩa mekwenda gũtwĩra. Bwana asifiwe. Ngeithiai. Mwathani agocwo. Gĩtigĩrĩire ngĩtwo mĩrimũ wa ũra. Bwana asifiwe. No rĩu njĩtagwo Mary Nyambura wa Maina. Na Jesũ nĩ Mwathani, nĩekĩte ngoro yakwa wega, akahonokia na akahe kĩrĩgĩrĩro. Tũrenda gũcokia ngatho kwĩ Ngai harĩa tũkinyĩtie. Ũmũthĩ nĩ mweri 13. Na rĩu tũranina mĩeri 3 kuma twatuĩka Mr. and Mrs. Charles Maina. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo tũkire gũcokia ngatho kwĩra Ngai nĩ wega, nĩtũmuonete agĩtwĩkĩra maũndũ manene. Nĩtũrenda kũmũcokeria ngatho tondũ ũrĩa mwatũnyitĩrĩire na mahoya na kũgrace ũhiki witũ nĩtwakenire mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũngĩgatũbatara, we are here for you. Mwathani arogocwo. Nĩtũkenete na God bless you. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ndi mwega ndina Jesũ ona nĩ ahonoketie. Akadathima na akaduga. I want to just echo the word of my wife. Juge nitukenete muno na nitucoketie ngatho muno ni tondu wa ũrĩa mwarũgamire na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Inyuĩ mũrĩ andũ agoro, inyuĩ mũrĩ andũ mendetwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Twekire ũhiki witũ nginya thaa 1 cia ũtukũ. Na nĩ mwatũkirĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai amũrathime, amwĩke wega. Na ngwenda kũmĩria mũndũ o wothe ũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ndĩmwĩre atĩ ti tũhũ gũtungata Ngai. Mwathani arogocwo. Na namba 2 Ngai etererwo nĩ okaga. Mwathani arogocwo. Mweterere ũkirĩrĩirie nake ihinda rĩake rĩa gũkũrathima no arĩkũrathima. Bwana asiwe sana. Tunawapenda sana and we thank God nĩ tondũ wa gũkinyia mĩeri 3. Mwathani arogocwo. Ithe matirwagĩra honeymoon magatigana. Sisi miezi 3, hata sisi tutahesabu miaka 20. Bwana asifiwe. Tutahesabu 30, tutahesabu 50. Ya mutatakanĩria na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tuna ũgima wa mwĩrĩ na gĩkeno kĩa Ngai. God bless you. Yo nĩyo njamba tũrareheirwo nĩ Mary na nĩ mũngĩrora ũguo nĩ mũkuona nĩ nũngarũ. Ndiratũraga district tuna athuri erĩ atatũ. Rĩu ningĩ nĩ ndagire na mũthuri ũngĩ ĩtĩkwĩra Mwathani nĩ wega. Ona andũ arĩa manyitĩrĩirie andũ aya tũmacokerie ngatho. Kwĩrĩa chairman watũraga hiko ciothe ũtukũ na mũthenya makĩbanga maũndũ maya nginya reception. Tũmere nĩ wega nĩ twakenire nĩ tondũ wa gũtũthondekera maũndũ ma Mary na Charles na Ngai amarathime. Chairman tondũ andũ nĩ mekũhoeta rwĩmbo na tũtingĩhota nĩ maraugĩte tũmainithie. Kĩbungo kĩa mbere ndahoya kĩmwe tu chorus. Chorus tu nĩguo mũikare thĩ na maiganĩre. Nĩ twaheo. Chorus peke yake. Go ahead. Nyitana guoko ndugamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ ma thĩ nĩ magũthira nowe ndũgathira nĩ wega Mwathani werire Samueli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha ndĩna mwĩhoko nĩngona Jesũ
Amen. Chairman yuko tohoere todo wa bahasa eno. Kama nagethie. Fena bahasa ya gucokia ngatho uko tohoere chairman na elders. No ta mbego no yake handå nä district imwe. No ta mbego no ya handå nä family imwe. Tukirora na guku andu marora tukirora na guku na nyie mugiuke haha mbere. Uguo. Haleluya. Naomba tusimame. Reke itũrũgame gugĩtwo hikiwa no ahoirwo nĩ mũtungatĩri ndikwenda kũhoera ũndũ ũcio rĩngĩ ngwenda kũhoera mbahaca ĩrĩa marehe no tondũ nĩ wendi wao nĩ makenyihe tũmahoere manyihĩte. Mũthamaki nĩtũgũcokeria ngatho tondũ Ngai wa kĩhumo kĩrĩa kĩega nĩ kĩhumo kĩa ũhiki ũyũ wa Mr. Maina Mwathani na Mary na nĩ woĩ nĩ magakorwo gĩikaro gĩkĩ ũmũthĩ uguo moka na manyiha muno mbere yaku nitwagũtĩa na nitwakwambararia nitamana ndungata yaku yarugamire ikinyita thiini ya kihiko gĩkĩ yaugire andũ aya matikanatigithũkanio na ikiuga andũ aya matũrie wendo na ithuĩ nĩgũtwarũgama rĩngĩ kuuga ta kanitha ũyũ witũ rĩngĩ wa Sociani atĩ wendo wa family ĩno nĩ ũgũtũra na Jehova Ngai nĩ ũgũtũra ũrĩ Ngai wao ũmairigĩire na ũmamenyereire tondũ we nĩwe Ngai ũrathimanaga na ũkagegia andũ aku Father Mwathani ũkũmĩgegia na ĩgegie na arĩa na ithuĩ tũtuĩke aira nĩ tondũ nĩũkũmarathima ũndũ tũkwĩyonera na twĩkĩre ũira na maitho maitũ Mwathani nĩ tondũ nĩũmendete na nĩ tondũ ona gũkwenda nĩmacoka gũka gũcokia ngatho arĩa 10 warathimire mathiĩ ũmene wacokire na ũkĩũria acio angĩ marĩkũ Mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa macoka gũka o kĩgongona-inĩ o gĩkĩ rĩngĩ na marehe indo ciumĩte wĩra-inĩ wa moko mao Mwathani nĩ ithuĩ nĩtwaciamũkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ atĩ Mwathani nĩ irĩthamakaga maũndũ-inĩ marĩa mothe magagũkaĩra hatĩka-inĩ ĩrĩa yothe magakorwo marĩ Mwathani indo ici mahanda o rĩngĩ Jehova Ngai cimaragĩrĩrie harĩ kĩhiko-inĩ gĩkĩ kĩao harĩ o ene na harĩ ciana ciao Jehova Ngai reke mbegũ ĩno mahanda na kĩgongona gĩkĩ Mwathani mambararie mbere yaku na ithuĩ tũrĩ athuri a kanitha athĩnjĩri a kĩgongona gĩkĩ twakĩambararia kũrĩ we igũrũ Mwathani ũgĩkĩamũkĩra kĩrĩ mũtararĩko mwega ma gĩgũkinyĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku ũrĩ matu-inĩ gĩtuĩka wa kũmarathima na kũmeka maũndũ mega kũmagitĩra kuma kũrĩ ndirũ iria ciothe icokaga mĩtũrĩre-inĩ na rĩo hiki mũno wĩ mwerũ ndirũ iria cianoka Mwathani aya gũtirĩ ona ĩmwe ĩkũmakora wendo waku tuĩke Mwathani nĩguo gũtũrania hamwe nao na matũre Jehova Ngai marĩ ngwatanĩro kuma rĩu tene o nginya tene nĩ wega nĩ tondũ wa district ĩno ya kanisani ĩno Mwathani yameumagaria nĩgetha moke macokie ngatho ici ona Mwathani aya maratungatĩra kĩgongona gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũre Jehova Ngai ũtuĩke wa kũmarathima ona kũmeka maũndũ mega district ĩno Mwathani nĩ ũmĩendete ona Jehova Ngai nĩ ũmekaga maũndũ manene ona makagegia gwata wĩra ũrĩa ũrarutwo nyũmba-inĩ yaku nĩ maingĩ mũno tũngĩtũgũtara Jehova Ngai nĩ tũrathimithio district ĩno o rĩngĩ ona Jehova Ngai members aya mangĩrotherema ũguo merutagĩra matagũkũnja moko ũguo Mwathani manaigua nyũmba yaku nĩ wabatara makongana na makarehe indo Jehova Ngai cikatũhatũra toguo ona gwata tũrahatũrirwo thirĩ twarĩ nĩguo mũnene mũno kĩgĩna kĩnene kĩrĩa kĩraumire thĩinĩ wa district ĩno Mwathani no twakwambara igũrũ rĩao ithuothe Jehova Ngai nĩ ũtũkĩte maũndũ mega watũrathima Mwathani twoka gũcokia ngatho no rĩciamũkagĩra tũhe roho wa kũhĩahĩa wa kwaga gũcokia ngatho rĩrĩa Mwathani watũrathima na ithuĩ tũrĩa wĩtĩkio o thĩinĩ wa rĩtwa mũnene Jesũ Kristo mũnene witũ baba twakũhoya na twagwĩtĩkia amen. Bwana awabariki sana. Amen. Bwana asifiwe. Urai kanisa ni ruhima gĩikara thĩ. Ngai ahingie meriria ma ngoro cianyu. Tũkwenda rĩu kũhingĩrwo ihinda rĩu rĩa ũini nĩ kwaya. Kwaya karibuni.
Amen. God bless you. Ketuma hure ruhiru rwega. Mahinda maya nĩ mahinda ma kũhoera ciana citũ. Ihinda rĩa kũhoera ciana na ikũhoerwo nĩ Pastor Mushina. Ciana atũrũgame. Itũrũgame ciana igĩũkaga. Ciana watoto mahali popote wako, huu ni wakati wenu wa kuombewa na kubarikiwa. Mko wapi? Ciana inya ile inyitĩtwo irehwo nĩ arĩa marĩ nacio. Na ndiko nĩ ũmwe ateithia asharing haha ũrĩa ũrĩ hakuhĩ. Teithie wĩra wa asharing haha ũtige kũrutwo nĩ elder. Tugerie kũhiũha tuhonokie mahinda. Mwathani agocwo. Ngai tũhoere ciana. Twagũtĩĩa mũno Ngai, twakũgoca, twakwambararia na twakũnenehia. We ũtarĩ ũngĩringithanio nake kana ũhananio nake. Warĩ kuo, wĩ kuo, no gũtũũra kuo tene na tene. Tũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩa ciana. Na ihoya rĩrĩa tũrarũgamia kĩroko gĩkĩ no rĩrĩ rĩmwe. Ciana ici cikũre ta ũrĩa Jesũ wakũrire. Ũrũmĩrĩre maandĩko Baba kũmahingia thĩinĩ wa ciana ici. Cikũre kĩũga, cikũre na ũũgĩ, cikĩendagwo nĩwe na cikĩendagwo nĩ andũ. Na makĩria moguo cituĩke cia ku-experience ũgitĩri waku 24/7, ũrĩithia waku 24/7 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amũkĩra ngumo na ũgooci tondũ ũgwĩka na ũkĩrĩrĩrie, tondũ hinya wothe nĩ waku na ũhoti wothe nĩ waku. In Jesus' name we pray. Amen. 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 God bless you. Tuwapigie makofi. Nĩ ihinda rĩa kũigua tũkĩanĩrĩrwo rĩu maũndũ marĩa twĩ namo. Na Elder Karanja nĩ egũtũtongoria. Basi kĩgeithia ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Geithia wega ũguo, ti kũnyumagaria. Geithia. Mwathani arogocwo. Oi, chairman. Nginya bwana Muchina nĩ akugaga nĩ kũmĩte. Oi, tũtikome. Kuma kwega mũno. Presence ya Ngai gũkũ. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Shetani ashindwe. Ndangĩona handũ, ndarĩ handũ endaga kũheo nabathi. Tondũ wĩra wake nĩ wa gũthũkia na kwananga na kũiya na gũthũkia. Ndĩ mwega njĩtagwo Karanja, nĩ ndanĩra mandĩrĩra mũthĩ na ngacokeria Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na kũhonokia. Andũ a chairman witũ wa kanitha nayo ndasa itũ nĩ mũkũnyita ũgeni, mũigua mũiganĩire mwĩ nyũmba ya Mwathani, mũkĩhoya maũndũ marĩa mothe mũkĩte kwĩra Baba witũ. Mũrocemania nake, aromwĩra, aromwĩka, aromũhonia, aromuonekanĩra na ũrĩa wothe Mwathani angĩenda gwĩkĩke nĩ ũndũ waku. Mwathani witũ arogocwo nĩ tondũ nĩ mwega. Number 2, ageni arĩa hihi mangĩkorwo mathomete na ithuĩ matarĩ mathoma rĩmwe, matarĩ moka gũkũ mũthenya waku wa mbere kwĩona wĩ social ni estate, nĩ weyona wĩ gũkũ, rũgama tũkwĩre nĩ wega nĩ gũka gũkũ. Nĩ wega Ngai wĩyendithĩrie gũkũ, oke wĩone wĩ gũkũ, rũgama akorwo wĩ mũgeni mũthenya waku wa mbere. Ngona twĩna
magĩũka atatũ harĩa nginya thutha hena ana. Tũteithio mũthĩ nĩ aya nĩguo na tikuonera atĩ tondũ ndĩ waya rĩu cia tuone ũrĩa tũkwarika ageni aitũ. Yes. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigue mwĩ mũciĩ, nĩtũkwenda kũmũgeithia, oyai moko mũtũgeithie, nĩtũkwenda kũmũgeithia, oyai moko mũtũgeithie, nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigue mwĩ mũciĩ. Amen, amen. Ageni aitũ mũrũgamĩte ũguo, okorwo muoka gũkũ gũtũũra, ona Mary na Maria nĩ mathire kwĩyandĩkithia, mũkũriginyũka ũguo kĩthomo gĩathira, harĩ ũguo kwĩna handũ andũ mekwandĩkwo nĩguo mũtonyio mabuku-inĩ, ona kwa mathani nĩ kũrĩ nginya ibuku, koguo mũke mwĩyandĩkithie haha thutha, mũgũkora mwetereirwo wega mũno nĩ elders, mwĩyandĩkithie. Okorwo mũgũkĩte gũcera, Ngai amũrathime. Okorwo mũgũkĩte kũrĩ andũ anyu hihi kwĩna mawega kana ũrĩa kũngĩkorwo to maũndũ nĩ merĩ, Ngai witũ amwĩke wega. Na mainũka arĩa matarĩ a gũthoma gũkũ, mũthiĩ na ngeithi cia andũ a sociani tondũ nĩ twamahe, mũthiĩ na ngeithi citũ na Ngai witũ amũrathime, mũikare thĩ. Matangatho maitũ PCMF, kwĩna right of passage nĩ kũgimaria anake aitũ, na ihinda nĩ ikinyu, nĩ wega kũmera itigarĩte wiki igĩrĩ. Andũ arĩa mena andũ acio ndauga nĩ meharĩrie, nĩ tondũ mweri 22 wa March andũ acio nĩ magũkorwo magĩũka na meyandĩkithie na 500, nĩ magatwarwo kũndũ gwĩtagwo Fadhili Academy, nĩkuo makagimarĩra. Koguo okorwo hena mũndũ ta ũcio na gĩthomo nĩ kĩharĩrie, andũ arĩa mokaga nĩ mathomithagia ciana, ũguo ciana ciumagĩra ciana njũgĩ. Koguo mũtake opportunity ĩyo, kanitha itũ nĩ ĩraharĩrĩirie maũndũ macio mothe PCMF, na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Ũngĩyandĩkithia kwĩ officials aitũ a PCMF me gũkũ, no marũgame, amwe nĩ mathire. Yes, ndikuona kana ni chairman mũnini. Yes, treasurer hau ũguo, twĩna secretary good, acio nĩ office itũ, twĩna treasurer nake mũnini. Andũ acio mũngĩmona nĩ sawa, ũngĩriganĩrwo nĩ acio ũnyone ũkĩrĩ mũciĩ, na nĩ kwega, na nĩ tũkinya riboti. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kana ini elder ũngĩmuona riboti ĩyo nĩ gũkinya. Service ya gĩthũngũ ya rũcinĩ ima Savana nĩ maratongoragio mũthĩ mena kanisani. Savana na tondũ wa kĩndũ gĩtagwo coordination njega, Savana mokire gĩthũngũ nayo kanisani mekuo Kikuyu Service. Ngai tũrathime, na nĩ wega nĩ kũiguithanagia tondũ tũtinagucania na elder wa Savana. Tũngeranire ũmwe okorwo ti ũguo kũgĩa na mũndũ wa kũiguithania andũ na gũtinagia thĩnda. Koguo Ngai akĩrĩ o mwega, tũraiguithania ũguo, tinagĩa na mũndũ rokire gatagatĩ-inĩ gũtũiguithania, tũraiguithanirie na kũragĩra ũguo Gĩkũyũ nĩ andũ a kanisani mekuo, na nĩ wega kanitha tũhũre andũ a kanisani rũhĩ nĩo mekuo. Ona nĩ wega tũcokie ngatho onokorwo nĩ magĩthire, arĩa mauma kuo nĩ mauma Savana, na Savana marĩ o gũkũ, tũhũrĩre Savana rũhĩ. Women's Guild mena matangatho merĩ. Wa mbere, fellowship yao ya monthly ĩkũrĩa Tasia, mũthenya wa Sunday thaa 8 twarĩkia gĩthomo nĩkuo magathoma. Magacoka magatwĩra mĩaka igana kuma rĩrĩa mũtumia wa mbere ohirwo gĩtambaya nĩ mĩkinyu, na makauga mena prayer and fasting ĩrĩa makambĩrĩria mweri 22 makanjĩria mweri 14 nginya mweri 22. Prayer and fasting nĩ ũndũ wa gũkinyia mĩaka igana, na ciarĩndĩ wao ndarĩkia nĩ egũka highlight hau hanini ũhoro wa mahoya na ũrĩa atumia mekwĩhinga. Mwangaza nĩ marorio matigwo harĩa Hamusa kiosk twarĩkia gĩthomo gitũ gĩa Gĩkũyũ ũrĩa mekaga, na nĩ wega. Na district fellowship nĩ Greenfield mekuo, kanisani mekuo mũthĩ, Central megwĩkora mekuo, ona Savana mekuo, Comrocks mekuo,
Bahati mekuo muthi, Magasa mekuo na Muthaiga mekuo. O muthi twarikia githomo gitu. Kwina vacancy yake atika ira turaugire ni kuri ki atika urendekana na kira turambire kuga turaugire ni miaka. Na chairman andũ maroragia nginya horo wa miaka majũrie watagathire miaka igana ndamera andekai kiundu ni gicenjagia koguo kuri andũ chairman marenda hihi miaka na ikorwo iguru muno acia makiandike maundu ni macenjagia tondu hihi no makirorwo na moneke ni ega no ni hari na miaka ira kirito na riu hakiro kaundu kangi turaugire utiri kindu kiega ta utungata mwathani ogikorwo utiri handu ngata utungata hega na no one wira ni kwega muno tondu na wira ucio kira kina bata muno ni mathaa maraji ona ndungihuta tondu turaugire oka haha no okera okame haha oguo mathaa maraji mathire uhune bas ohoe na kwagire na ningi na thutha ni kuri ciana ciukaga guku uguo ni ukurire irio hau ko ti koru muno andu no moke na mundu atungate mwathani na wira ucio ni wira na mugiririkana tene na uria haria tukinyite njuriai ucio ni wira na nuthu andu aria matari kuo Sunday kwari na muthenya mwega muno wa magegania covenant renewal atima tugitwara mbere ya mwathani mwaka mugima maundu mara tungienda ona utira makania ngoma uria ngenda gutugia na kwenda gutuconora kana ni twahoire maundu manjia kurehe mathina kana biashara cianjia guthuka kana kwanjia gwika atia ni twahoire na tugitikia Ngai witu mwaka mugima indo iria twarehire haha Ngai witu ni gutunyita guoko ni gututongoria tutigukaya ringi tutiguthinika na tukira mwathani uguo andu aria matari kuo na wikuo muthi acia tutiga kwime opportunity acia ndukage nawe gwikora uria twekorire Sunday tukira mwathani horo wa mwaka mugima ihinda riu rigukorwo riho twarikia kuheana taithi ni ugwito nawe orehe maundu maria ukenda kuhoera andika wega deacons no muheane karatathi kau aria matari kuo mandike gakandini na mundu acoke oke na kiria aroka nakio kurugama nakio tondu ndungikirugama kindu githeri ni undu wa mwaka mugima ucoke uhande wahanda hau na Ngai ni aiguaga na nionaga kwaya itu mugirora ni anini na ni matuinira wega muno makiria na ni ega na ni smart timu imwe ikuria gwitago Judea timu ingi tondu tutingitiga uguo twina timu ino ingi ya kwaya itu na ni matuinira wega muno na niguo tutikone kai mari anini kanitha ituma ndamuthaitha ni tumahure ruhi mekuria Judea na ni wega maturugamirire ona andu a Judea ni mekumenya ni kuri sociani through kwaya itu yo muthi muhunjia wa witu wa muthi ni bwana Mucina Pastor Mucina ni murata witu muno kanitha ino ciama ni njugire uguo andu aingĩ na mamumenye na ni wa guturathima muthenya wa muthi Ngai witu akurathime na gwike wega ugiturathima na kiria mathani agutumite nakio twina kandi igiri cia members aitu aria maracokia ngatho ni undu wa kumanyitirira na kandi ya mbere ni ya mundu witagwo Hana wa Mwangi no wa kanisani ni maratigitwo ni muciari wao na horo cio ni uracokire thutha na ni marauga Ngai amurathime ni undu wa kumanyitirira na matiri mona uria maronire ni tondu wa kunyitirwo wega koguo Hana ekuo Hana niguo muonete koguo ni macio maracokia ngatho twinengi uyu ungi nake ni wa Comrades Garis family wadia na maracokia ngatho makauga ati ni marakenirio ni uria mokire attendance yari njega na indo iria mamaheire Ngai amurathime na turia muhete na mutikananoge ni kunyitirira family aria magia na mundu ta ucio uguo na icio ni kandi na ni njui ni twaciamukira ni njega twina marua haha marua ma mbere ni ma wira youth coordinator kanitha itu tukuhaniria witagwo Kayore mena wira wa youth coordinator na ndikumathoma no kuga maundu maria mena ki maundu maria mena ki ni miaka 30 to 40 years ucio ungi ni ati ukorwo na 1 year experience in church youth fellowship and leadership ucio ungi chairman na niguo ramaka muno ati no nginya mundu akorwo ahikanitie ukienda wira uyu no nginya ukorwo wina
wina mundu niguo wone wira wa youth coordinator koguo kuhikania koguo ni ndona ni hega mundu no underline korwo haha ni underline akorwo hikanitie koguo mundu ukwenda wira ta ucio by mweri 25 acokie kana apply mweri 25 niguo muthenya wa mwisho atware kuria P.C.E.A Kayole. Edict for induction for level head Dr. Alfonso O. Kanga into P.C.E.A United Parish on 27 February 2022. Ritwa riu chairman ya githungu ni rito ndikurithoma ringi no niguga Kanga. Whereas the Presbytery of Nairobi East received information from the committee on the posting of minister leveled Dr. Kaga, minister of the gospel, having been posted to P.C.E.A Unity Parish, to be in a parish, to be its minister, and the position having, the posting having been accepted by him and by the said Presbytery of Nairobi East. The Presbytery of Nairobi East having adjudged the said leveled Dr. Kaga to be qualified for the ministry of the gospel, and the oversight of P.C.E.A Unity Parish have resolved to approve his proceeding of reduction into charge of 27 February 2022 unless somebody occur which may be reasonably impeded. Notice is hereby given to all concerned that if any of them has anything or objection in the light of the doctrines of the said leveled Kanga, they should convey to the objection to the Presbytery of P.C.E.A Nairobi East, which is to meet at P.C.E.A Unity Parish on 27 February 2022 at 9 a.m. If no relevant objection is then made or substantiated, immediately the Presbytery will proceed without delay to induct the said leveled Kanga into P.C.E.A Unity Parish forthwith. This is being the first reading, 13 February 2022. Madiketo ni Presbytery Moderator Leveled Charles Maina. Gai tamurathime na mwika wega macio nimo matangatho mo muthi aria meguthi mathina wega wiki o muthi haria yambiriria nginya kuma rucio nginya Sunday ria tukona na ringi Ngai amuteithie na wiki mwagirire Ngai amweka magania make twikona na guku Sunday twire mwathani niekite ni tugacokia ngatho mbarikiwe sana. Amen, amen. Thank you, elder. Idama tuguthio tuhiuhite tuthomerwo mathoma maitu ma muthenya wa umuthi marumanire na thomi megutwira tuguthoma. Ithomo ritu ria mbere rikuoneka thiini wa ibuku ria kiambiriria 15 kiambiriria 15 kuma muhari wa 12 nginya 16 kiambiriria 15 kuma muhari wa 12 nginya 16 niguthoma. Na riria riua riatuirie guthua, Aburamu akigwatwo ni toro munene na atire agiteveva ni undu wa gutumanirwo ni nduma nene. Nake Jehova akira Aburamu atire, menya nama oma ati mbeu yaku ni gatura ugenine bururi wene na itungate ene kuo, nao ni magatura mamenyariraga miaka 400. 14 na ninge atire rurire ru rugatungatirwo nio ni nie garucirithia na thutha wa uguo ni gacoka kuma kuo na umathi muingi. 15 no were ni ugakua withiire na thayo na kuria mathoguo mari guthikwo ugathikwo ukuite o wikinyeire. 16 na riri
Mbeu iyo yaku igacoka guku hindi ya ruciaro rwayo rwa kana amururuka rwa Aamori rutire rurakinyia waganu waruo haria ho. Nidamuthomera njitao Gladys Wambui, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mwathani agocwo. Ithomo ria kere tukuriona kiambiriria 35. Kiambiriria 35. Twambiririe muhari wemwe tukinyie muhari wa kana. Kiambiriria 35 kwambiriria imwe inya muhari wa kana. Akorwo ni muonete no tuthome hamwe. Nake Ngai akira Jakubu atiri, ukira wambate uthie Betheli ugature kuo na wikire Ngai na wakire Ngai kigongona kuo, owe uria wakumireire riria worire Saũ muru wa nyukwa. Hindi iyo Jakubu akira andu a nyumba yake ona andu aria othe mari hamwe nake atiri, eheriai ngai cia kungi iria iri thiini wanyu, mutigane nacio, mwitherie na muture na murute nguo iria mwihumbite, mwikire ingi, mukire twambate tuthie Betheli ngagiakire Ngai kigongona kuo. Owe uria wajokeirie uhoro muthenya uria ndari na thina, akimenyerera ndi njira iria ndagereire. Andu acio magikinengera Jakubu ngai cia kungi iria ciothe mari nacio, ona icuhi iria ciari matu mao. Nake Jakubu agicithika gitina-ini kia mugunda uria wakuhaniriirie na Shekemu. Riu nirio ithomo ria Mwathani. Ngai arathime mathomo make meri, na rio ritwa riake rigocagwo. Maritwa makwa ni Rahabu wa Ngui wa Kariuki, na ndi muhonoku. Asante. Amen. Bwana asifiwe. Ngai amurathime tondu wa gututhomera wera uguo. Elizabeth na Gladys. Riu tugukira tuine rwimbo tondu wa gwithagathaga kuigua kiugo kia Ngai. Tutongoretwo ni praise and worship. Mwathani na utheri waku. Mwathani na utheri waku mwega udongorie, wina nduma na nie ndi kuraya udongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingenda kuona kuraya nyonia. Riu Mwathani wakwa njoera macio mothe, miaka iyo ya uremi wakwa nithirite. Riu ndakuoya undongorie, na mothe mega umenyithagie. Ona riu nigenete muno ni tha ciaku, ni uri ndwaraga na njira na utheri ucio, na gwakia nie nigakuona. Mwathani wakwa na ngwende muno, muthani wa utheri waku mwega undongorie, wina nduma na nie ndi kuraya undongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingenda kuona kuraya nyonia.
Let's pray. Twagutia muno muthamaki uyuritwo ni tha ni arahoya umuthi. Ngoro citu ni cia gutia na cia kugoca, twakombararia na twakunenehia. Makiria ni undu wa gwitikira gututua aku no getikira gukorwo wi Ngai witu na ithe witu. Amukira ngumo ciothe na ugoci tondu ni wagiriire. Twagucokeria ngatho ni undu wa kiheo kia muoyo. Twagucokeria ngatho ni undu wa ugima wa miri. Twagucokeria ngatho ni undu wa ugima wa meciria. Makiria ningi ni twagucokeria ngatho ni undu wa meciria mega ukoretwo namo iguru ritu. Meciria ma thayo na ti mauru ma gutuhe kirigiriro. Amukira ngumo na ugoci. Twagucokeria ngatho ni undu wa ugitiri waku. Twagucokeria ngatho ni undu wa ureithia na unyuithia waku iguru ria miturire yitu. Ni ngatho ni undu wa gutuhe kahinda gaka tukorwo twi hekaru-ini yaku na twamukire kuma kuri we. Roho wa Ngai niwe ndiranyiha mbere yaku ngikuria atiri oya giturwa ndagika ino kia meciria makwa na ngoro yakwa na rurimi rwakwa uhuthire ni undu wa kwaraniria na ithui. Ngikuria ndugetikire ona umwe witu tume thiini wa hekaru yaku tuhana uria tuma tukiingira. No ndakuhoya reke o umwe witu oime na rwimbo rweru tahana uria waingirire akiriraga no oimirire na rwimbo rweru na riria ainukire maundu magithie makigaruruka. Ni tondu kiugo giaku ni kigaruraga. Kiugo giaku kigarure meciria maitu. Reke kiugo giaku kiriukie witikio kuria ukurite. Reke kiugo giaku kiarahure mwihoko thiini wa ngoro citu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndagucokeria ngatho ni undu atongoria a kanitha uyu kuma Reverend na aria othe maratungata nao merungu wake. Jehova kiria ndakuhoya ni ati ndukanareke ciongo ciao iniare no uture uciuriirie imere ya wega waku o kiroko thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndacoka ndahoera aria mari a kanitha uyu Ngai nikuria ndiroria atiriri reke kigogona giki gitikana tuike no kia mai ma kunyuo nigetha riria moka maria nyotu makona mai ma kunyua na riria moka maria hutu mugatioka ugakorwo haririkiire na nigetha magicoka kuma thiini wa kigogona giki Ngai makarikia kuma macangararite thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twakiuga ni ngatho tugiikara thi ni undu wa kwihariria kwamukira kiria uhaririirie ni undu witu. Amukira ngumo na ugoci oro ringi tondu ni ciaku we wiki ni thiini wa ritwa ria murugu Jesu Kristo twahoya twacokia ngatho na twamukira. Amen. Ndacokia ngatho muno ni undu wa atongoria kanitha matongoretio ni Reverend ona kuhe kanya gaka guka gutungata na riu ningi makiria kwi Ngai ni undu wa gutuhe opportunity no tuhote gutungana ithuothe. Njitagwo Pastor Ng'ang'a wa Mucina ndi muhonoku. Jesu ni mwathani na guku ndiri mugeni muno no haria ndiriikarite muno itokite no ndi wa guku. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Na tutathiite muno unjitikirie njuge atiriri hari kindu gitari hathara kirehaga na gitiri faida kirehaga kiaregwo nakio kindu gitagwo ameni. Ameni ono ngiuga nyingi atia nduri hathara ungigia. Praise the Lord. Na ono ngirega nacio gutiri kindu ciongagirira na uguo nduri amwega ingikwihoya ukorwo wi mutana na ameni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni undu oguo njirira ucio murigaini tigo kare wa ameni korwo wi mutana na ameni tondu ikubatarania muno. Kiria Ngai ekirite ngoro-ini yakwa na itana ingira kiugo-ini njuge ndi muthuri Ngai ni arathimire na mutumia miaka 30 mithiru witagwo Ruse Wangui na tukirathimwo na ciana 3 na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa nginya hau atukinyitie. Amen. Amen. Kiugo kiria Ngai ekirire ngoro-ini yakwa guka guciriki na inyui ni 4 generational blessing. Ndio na giko tugita irathimo cia ruciaro rwa kana. Na ngwenda gukwira otoria gukoragwo na irumi cia nginya ruciaro rwa kana noguo mwena uyu ungi ni gukoragwo na irathimo ciagirie gutamburuka nginya ruciaro rwa kana. Kiugo kiria kiambire guthomwo na githungu ni ndungata ya Ngai ndikana kio mureta call of worship kiugire atiriri nigetha Saitani ndagatuhote ni tondu tutirigirirwo ni mawara make. Njuge Saitani athraifaga afauraga haria hatari no menyo
na nokio Ngai akiaria kuhitukira kwi Hosea aroiga ati andu akwa manangikaga ni undu wa kwaga umenyo. No Paulo akaimirehe ino theri muingi akoiga ati ni tondu tutirigirirwo ni mawara ma Saitani nigetha ndakae gutuhota. Hindi ria twatuika ni twarigirirwo ni mawara make twitikagira undu uria tutagiye gwitikira, tugaga haria twagiye ni kuga aca na tukoiga aca haria twagirire ni kuga hindi imwe ni kwari na iruga, kwari no hiki mundu wekaga wo hiki otoguo brother ndaigua ni arekire hiki. Ngai akurathime muno na nyumba yaku akugacirithi na agutheremithie. Na uhiki-ini ucio ni kwari no horo wa kunyua ndibei, na ndibei ni yathirire na andu othe magitikaniria ni yathira na metikanirie kuringana na umenyo uria mari naguo. No hari mutumia umwe wetagwo Mary nyina wa Jesu, we hari undu ungi oi makiria ma uria andu acio angi othe moi. Omoi ati ndibei ni yathira, no we ni amenyaga undu umwe, muruwe agitikira tu one thirite igukoe nyingi ne korwo njega. Uguo athire akimukora akimwira kihiko giki no kegukinyanira wega ni tondu ndibei ni yathira. Akimuria mutumia ni kidina kio giaku, agicoka kuri andu aria maharagiria iruga akimera uria wothe ekumwira mwike. Wathani agocwo. Uria wothe ekumwira mwike. Jesu akimera ikirai mai ndigitho-ini, magikira ndigitho-ini, mekira ndigitho-ini, akimera twarirai munene wa iruga. Atwarirwa camakita mwene iruga akimuria atiriri niki gigutuma wa andu othe mambagiriria na iria njuru, mambagiriria na iria njega, makarikiriria na iria tari nyitu wega. No we wambiriirie na iria njuru, warikiriria na iria njega. Niki giatumire gutuike ona iria Jesu aringia nio njega gukira iria thirire. Gitumi kiari riri ni gukorwo nyina Mary hari undu ungi oi makiria ma uria aria angi othe moi. Aria angi othe moi ati njohi ni yathira na ni undu oguo ona kihiko gigirathi na mbere no githagathage. No Mary hari undu ungi oi. Mwathani agocwo. Ega mwathani agocwo. Mutumia ungi agikwithia mwana wokite no ndu wa kiugo kia unabii, na mwana arikia gukua nderire muthuriwe mwana ni akua, no kumutumanira mutumanire akimwira ndirenda undumire mundu ungi ndwara na umutume na ndigiri. Akimuria mwana ni mwega, no mwana akiuma gwithi ari murwaru, akimwira mwana ndai na thina, mwana ni mwega. Areherwo mundu ucio kana ndigiri akimwira utengerie nginya riria ndikwira. Magitengera marorete kwi ndungata ya Ngai Elisha. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Marorete kwi ndungata ya Ngai Elisha. Riria makuhiririe ndungata ya Ngai, maandiko moigaga Elisha akira ndungata yake Gehazi, ndirona uria tari mutumia musunami, tatengera uthi umuria atiriri, mwana sawa, muthurie sawa, nyumba sawa. Riria amukorire amuria amwirie maundu mothe me sawa, mwana sawa, muthurie sawa. Nginya riria akinyire he Elisha, akinya he Elisha akigwa thi maguru-ini make, kimwira ndungata ya Ngai ndakwirire ndukahenie, mwana uria wandatheire na ndamugeire riu ni akuite, na niwe ndaiyera na ndingigutiga uthi umenye uria ugwika nake. Mwathani akumio. Na mutino uria ukoragwo ho ni tukoragwo na uharaka wa gwitikira riboti njuru gukira wa gwitikira riboti iria itagiriire. Tariu umuthi ona gikondu raturwo ni handu uthiende kwi ndagitari aguthime, arikia guguthima akwire ndona wina murimu wa sugar diabetes na nduri wakona guo na nginya history yakwa nyugutire. Chances ni ati kumanagia ndagikeo meciria na ngoro ciaku ni igwitikira ati wewe na sugar diabetes. No Isaya aroria atiriri no ucio witikirite ndumiriri itu, ni tondu ndumiriri ya Isaya yonekaga te tari yama, ikira andu arwaru ni mahonete ni undu wa mitunda ya muru wa Ngai, magakirigwo tukihonete na tukiri arwaru. Hindi ria Isaya yonire ndumiriri yake ndinetikirika, acokire kwi Ngai akimwira Mwathani no witikiritite ndumiriri itu. Mwathani akumio. Ndaiga Mwathani agocwo. Ngenda kuga atiriri Ngai ni agituteithia
tukorwo tutire no huthu wa gwitikira riboti itari njega. Ati riboti itari njega ndaheo ndigukona huthu wa kumitikira toria ingitikira riboti njega. Na mwena uyu ungi Ngai atuteithie tukorwo turi a uhuthu wa gwitikira riboti njega. Riboti njega ya ngora ona riria ndirona tete ngikorwo yama, Ngai aguteithie na ndeithie atuhe ngoro ciina uhuthu na meciria mena uhuthu gwitikira riboti iyo njega. Tondu muthamaki umwe ni erirwo ni Ngai na waga gwitikia gutikuhinga. Na hindi wa gwitikia gutikuhinga arigiceirio ni jeshi ya thu na atumanira ndungata ya Ngai Ithaya amwira thio thaithe Ngai. Ithaya thaitha Ngai riria okire amwirire atiri ayo thi urona ayo kumacaria mage. No akirikia ujumbe wake akimwira no waga gwitikia gutikukinyanira, no wetikia nigugukinyanira. Mwathani awosho. Ndimenyaga niki gikoragwo ho tondu riboti njuru tutikoragwo na thina, nitukoragwo na haraka wa kumitikira. No riboti njega nitukoragwo na bara nene muno ya kumitikira. No mutumia uyu mucunami ariki kwirwo ndetikirire mwana wake ni muku, akiuga ndigitikira ni muku ngoro-ini yake nginya ndiona uria wamurathite nigetha akorwo. Na riria athire agikora Elisa mandiko moiga ndamutigire. Mwathani awosho. Mwathani awosho. Na nginya muthuri wake acokire kumenya mwana arari mukuo, mwana ariukite. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kio kia Ngai kiria twathoma kia twaririo horo wa Ibrahimu. Ibrahimu muthuri wetirwo ni Ngai mukuru, ndigwiciria niguo twetirwo mukuru, nigwitika etikire mukuru. Mandiko moigaga ena miaka 75 na makianjia gutwarana na Ngai. Riria manjirie gutwarana na Ngai, Ngai akianjia kumuhe maagizo, akianjia kumuhe maagizo umwe thutha wa uria ungi, ikona. No ona tondu matwaranire uguo, Ibrahimu nionaga aria andikite makihikania, makaheo ciana, akamarerera ciana. No tondu aramarerera ciana, we ndari mwana. Na gutiri kindu kiuragaga mundu ngoro ta riria urona andu angi magika undu uria ukuremete na njira ya uhuthu ona matira strain. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani awosho. Ngai ni andeithie ndige kumwira Mwathani agocwo ringi, andeithie ndikamwire ringi tondu na mwino kari wa ameni muno, na ni andeithie tu ndige kumwitia ameni cianyu muikare ona cio, na njitikia Ngai ni agucihuthira kugacirithia maundu. Amen. Na gutiri kindu kihinya muno ta hindi iria undu uria andu aria marawika no huthu we watua kuwika uhana kirima. Ta mundu wetagwo Resho arageri kugia mwana, no mwana ndaroneka. No ria ona riria atari na mubango wa kugia mwana agekora ni muritu. Mwathani agocwo. Wetari na mubango wa kugia mwana, no Resho ndarakoma nginya agitunya ria muthuri kimwira riu ni ndeikaraga nake, no na ikara nake mwana ndaroka. Nginya ni mwakimwira he mwana kana ngue. Jakubu akimuria nie kare nie heanaga ciana, aikone Ngai ukuhingite nie ingika ati ungi. Na hau niho Ibrahimu ekorete ati andu aria merungu wake ararera mwana kia kagimara, akahikania, akamurehera ruracio, akona mwana kiocio mutumia wake ni ohanda na ni agia na mwana. O gitaguo nowe Ngai kindu kiria muturagia nakio no kumwira Ibrahimu ni ngukurathima na ngagutwa ithe wa ruriri. Ndika no hote kurugama wone andu aria magie ukome rungu waku Ngai akimambararia na we agutigoro haria, no wathi mahoya wa muria gakwira we niwe ithe wao. No warora kimaundu karigwo Ngai uranjira ni ithe wao na ndamarora no guthie marathie. Mutego ni ati chances yugi akwimenyerera ni ukuingirwo ni roho wa uiru, na roho wa uiru wa kuingira ni mukwanjia kuranwo na Ngai. Aiko Ngai ni akwireire kindu kinene nginya witikio ni ekubatara munene, ona ukiririria no ekubatara munene.
no agikwa kwireire motorbike iyo ndirabatara gweterera muno ona ndirabatara witikio munene. Mwathani agocwo. Na ogwo Ibrahimu agitwarana na Ngai na hwaini umwe uyu twathoma haha Ngai akimucerera amucereire kiroko amucerera kiroko akimwira Ibrahimu ndugetigire nini nie ngo yaku na nie kiheo giaku kia goro muno. Tigana uhoro wa ciana, tigana uhoro wa nyumba, tigana uhoro wa migunda, nie kiheo giaku kia goro muno. Ta gujiria jirani yaku umwire Ngai niwe kiheo giaku kia goro muno. Jesu niwe kiheo giaku kia goro muno. Na riria mwirire oguo we akigucia prayer item niwe prayer item itaigagwo haraihu agucirio prayer item yake akimwira we ujira no ukundathima matuko no guthie marathie na ni ukuona ndire na mugai tiga uyu Eliaza niwe okangaya. Ngai akimwira aca Eliaza tiyo gakugaya uri ogakugaya ako oimite mithirimo-ini yaku. Jesu akumio na igucokeria Ngai ngatho tondu Ngai etaga maundu maria matari ho ni ta meho already. Agikwira ni agukurathima we niwe utakoragwo ukiona irathimo icio nowe kuringana nake ni arikirie. Agikwira ni agukwambararia we niwe utona kwambarara kou no kuringana nake ni arikirie. Na maandiko matwiraga ni gukorwo kirikiriro kia ndeto ni kiega gukira kiambiriria kia ndeto. Na Ngai concentration yake muno ameigaga hari kirikiriro akahe mundu wake kirikiriro kiega. Kurathimwo ni kwega no ni wega ningi muno makiria kurikiriria we murathime. Kwambarario ni kwega no ningi ni wega muno makiria kurikiriria we mwambararie. Na Ngai riria arie na Ibrahimu endaga amenye atiriri we concern yaku nene ni haha turi no ni ndirona haha turi ni ndirarora na kuria tondu ngoretwo ngietha mundu ingitua ithe wa ruriri uria kuhitukira kuri we no hote kukinyira na kurathima nduriri ciothe cia thi na we niwe nyonete. Na ni undu woguo ti Eliaza ugakugaya ni mwana uria umite mithirimo-ini yaku ucio niwe ugakugaya. Mwathani agocwo. Ngai ndangihithia kirathimo giaku kwa jirani aca kiugoro na jirani ni giake. Bwana Yesu atukuzwe. Kiugoro na jirani kiu ni giake. Tajirira ucio murigainie ndirathimitwo na kia jirani. Onero ucio ngi ona endo kurathimwo na kia jirani. Ni tondu Ngai ndari mundu atakoragwo na kirathimo giake gutiri. Kiria tofauti ni ati citikinyanagira muthenya umwe o ta uria tutiaciarirwo muthenya umwe. Kuri giake gikinya kiroko no tikuga gia kiroko ni gigukugiria gia thaa thita gikinye. Tikuga gia thaa thita ni gigukugiria gia thaa kenda gikinye. Ona tikuga gia thaa kenda ni gigukugiria kia hwaini gikinye. Naguo Ibrahimu kiria erirwo ni Ngai erirwo ati thinjira uthinjire mori uthinjire ndegwa uthinjire mburi uthinjire ndutura na kagigeta wote na Gikuyu ndira something ndira huge oguo gagitagwo. Mwathani agocwo. Na ariki gucithinja akirwo aciature maita meri na acige aruta wira ucio kiroko. No maandiko moiga kumanagia hau wira uria agiire munene ni wa kuingatithia nyoni cia riera-ini iria ciokaga kuria na ticio ithinjirwo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Na nginya haha wira uria mukoretwo naguo ni wa kumburithia nyoni iria irenda kuria kiria kio ticio urutire Ngai. No ndanogire aciumburithirie nginya hwaini na maandiko matwira ati naguo hwaini gugiuka nduma yari nene. Ni tondu mbere yothe riukinyite nduma no nginyegie na kahinda kayo. Na riria nduma yagiire nene Mwathani akiaria akimwira Ibrahimu uhoro uria wi wa mane ati ruciaro rwaku rugatuika ngombo miaka 100. Ngai araria uhoro wa ruciaro rwake mundu utari mwana. Ngai ni agituteithia twiyone uria tuonaga. Ngai ni agiguteithia wione
uria we akuonaga. Uyu ni mundu utari mwana no Ngai atukumu address ndari handu ararehe icio ya ati nduri mwana, aramwira ruciaro rwaku. But in the physical, Abraham ndari kana na kamwe. Na riu Ngai to ne ahingura kanua jikumutariria uhoro wa ruciaro aramwira ruciaro rwaku kwaria ma ni rugatuika ngombo bururi wa ugeni miaka magana mana. No bururi uria wako matuite ngombo ni ngaucerera na icamio ciakwa na ni ngatuma mamarekererie, no matikamarekereria moko matheri. Hau no jigua hena cama muno, matikamarekereria moko matheri. Ni tondu riria twagerera maundu maritu kuringana na mibango ya Ngai akoragwo bangite tutikoima moko matheri. No kogore tugigera ndeto ndito muno, no ni atiriri kuringana na Ngai ndukuma moko matheri. Ni wagiye kuma na kindu kiria kio bia itiegura, bia itingihota kuona. No wagiye kuma na grace iria yo besha itingimiona. No wagiye kuma na ugi uria guo cukuru ndungionekana. No menyo no taukwo iria cio ciumagira kana iheanagirwo mathina-ini makari muno. Mwathani agocwo. Ukiona mundu utagereire kindu maundu maritu, ucio ni mundu ndangihota gutiririra mundu uraharagana. Ni tondu mundu ugwitwo Ayubu ni umwe wa aria maritie maundu ma goro muno, no maciarirwo thukuru ya maundu maria ahitukiire. Ibrahimu akirwo ni Ngai makoima kuo no tonga munene. Ndungeithirie mundu ucio muriganitie no mwire uroima hau uri kiundu-ini kiu wi thiini wakio, maundu-ini mau wi thiini wamo ndroima utheri, uroima no tonga munene. Na ndoiga utonga ndiraria uhoro wa mbia. Mbia ni utonga wa kurikiriria, no he kiria kirehaga mbia. Maandiko moiga atiri, for it is me who gives you power to make wealth. Uguo hari utonga makiria motonga. Mwathani agocwo. Matiroima kuo na tutiroima kuo twi moko matheri. Aca ni turoima na gwitikirika kwa mwanya, ni turoima na wega wa mwanya, ni turoima na gutaukwo kwa mwanya, ni turoima na uguurio wa mwanya, ni turoima no menyo wa kumenya uria tutarai wa mwanya. Na tondu shaitani acindagira andu kwaga umenyo, ni turoima na umenyo wa kuga atiriri, he cannot take or have advantage over us. Athani agocwo. Na hindi gikinya Ibrahimu akihuruka na akiheo akikisho, akirwo ati nowe ugakua ukuru-ini mwega no ugakua na thayu. Kirikiriro kiega. Ngai ni agikuhe kirikiriro kiega hindi yo yakinya. Agakuhe kirikiriro kiega, ni tondu kirikiriro kia undu kibata gukira kiambiriria. Ngai ni angihe kirikiriro kiega nginya utungata-ini wakwa, ngarikiriria wega kuri uria ndambiriirie. Ni tondu kwambiriria ni undu umwe, kurikiriria ni undu ungi. No mubango na wendo wa Ngai ni kuhe aria mari ake kirikiriro kiega. Toiga hamwe nani kirikiriro kiega. Auga toretikia uga wega kirikiriro kiega. Na rirerire Ibrahimu akimwira no kiria gigutuma andu acio manine miaka 400 itamakurite ni tondu waganu wa Amori nduri urakinyanira. Praise the Lord. I said praise the Lord. Waganu wa Amori nduri urakinyanira, no warikia gukinyanira. Ni tondu Ngai ndeka maundu kiudutho, aturite na mubango wake na arugagirira timeline na timetable yake. Waganu wa Amori nduri urakinyanira, no wakinyanira nine ni ngamacerera. Na uhoro riwe wa mane ati waganu wa Amori no wakinyanira agituma mundu wetagwo Mutha. Na akimwera hĩndĩ atumire Mutha thutha wa mĩaka 430, Mutha amutumire with a 4 generation grace
upon him. Ati maundu maria ekire mundu uria ungi wokire kumeka no Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akimutuma na amutuma Ngai ni ambire akimumenyithia ningumutuma no Firauni ndegwitikira andu acio kumarekereria raithi. Ningumia ngoro ya Ngai niwe orera mutha ningumia ngoro yake ni tondu waki ndendaga tu kumarekereria niendaga kundira na kiria giaturite kimanyitite. Maandiko moigaga ahurire Misiri na mahura 10 no oihura riakoragwo rerekeirio Ngai fulani, oihura riakoragwo rerekeirie Ngai fulani, oihura tondu andu a Misiri mari ahoi a ngai cia mihianano uguo mari na ngai nyingi na hari ngai icio nyingi he ngai 10 iria ciari na igweta na iria ciaiguikaga na nicio ciahuthikite kunyita Israeli kumatua ngombo magatura marutaga wira na matire na mucara na tondu ngai atua kudira nondu adira naguo from the root cause ndoigire tumoime adirire na kiria giaturite kimanyitite. Maandiko makoiga akianjiriria mahura ihura ria mbere ria keri ria gatatu o ihura wari ona thiini wa Bible he ngai iria akoragwo etagetetwo. Mathani agocwo ngai akumio o ihura he ngai iria riakoragwo ritagetetwo ni tondu ona angiamarutire na ngai icio ndanadira nacio chances ni ati no cingiamaensineire ringi na imacokie. Na riria arikirie na ngai ya muico tondu Firauni akoragwo hana ngai atritagwo thiini wa Misiri ta ngai riria arikirie na ya muico atana migutha akira mutha iratumia othe mathie kambi ya Misiri mamahoe indo mamahoe irengereri mamahoe dhahabu mamahoe fedha mamahoe na Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Aitara muhe horo mwega handu wa Ngai. Amen ni kuga atiri twi hamwe roho-ini. Ngiona mundu aregana amen muno either ni aroha muhunjia na kihunjio giake kana matire hamwe. Amen ni kuga atiri twi hamwe undu ucio niguo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ni amuhe grace ya kuga amen tondu ndingimurehera hathara. Ugage amen ona riria etetitio tondu ndiri kindu ingirehe hathara thiini wa muturire. Amen. Praise the Lord. Na maandiko magatwira thutha wa andu wa mutha gutuma atumia mathie mageti makahoire ngereri na ciuma na kila kindu. Maandiko moiga gutire maheirwo nginya indo iria matetitie. No ni gwenda gukwira tiko yo maheirwo Ngai in his wisdom umenye ndwa ni ngombo miaka 400 uguo ni kuwa marutaga wira no gutiare mucara andu aria mafaidikaga na wira wao ni aya marerwo mathima metie uguo mama neaga kiria magio koma marihite miaka ino yothe tigao ginya maguka mao wira uria marutire na matiare hiro uguo aya nio makuire mucara wao. Bwana Yesu asifiwe. Na tondu Ngai hamathabu sawa kira mutha thio meremetie na mathi gwetia makiheo maandiko moiga moimbire no tonga munene. Ndirari ohoro wa the 4 generation blessing. Andu aya mainukire moimbire Misiri na utonga wa generations 4 ati Firauni riria onire thutha wa oguthie ara economy yake akirokotera menya uchumi wa bururi no wagwa ni tondu athii mathie na utonga witu wothe. Maandiko moigaga no barathi ciake haririirie na ngari ciake cia bara amakinyire agarao amacokie na acokie utonga uria mathiete naguo. Bwana Yesu asifiwe. 4 generation blessing. Na 4 generation blessing ndari oro abesha 4 generation favor 4 generation grace 4 generation wisdom 4 generation revelation 4 generation ministries teria mutha heiro
because it was a 4-generation ministry. Beleo hatiare na ndungata ya bururukite tiga Juthufu. Oguo span ya Juthufu na mundu gwitwo Mutha, there were 400 years. Nikio grace ĩrĩa Mutha akuire yarĩ makĩria ĩrĩa Joseph arĩ nayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndĩrenda kũmwĩra andũ a Ngai, Ngai ena makĩria ma kĩrĩa tũmwĩtagia. Ngai ena makĩria ma kĩrĩa tũmwĩtagia. Nĩgetha kiugo gĩake gĩkinyanĩre thĩinĩ wa Korintho wa mbere 2:9 atĩ maitho matirĩ mona, ona matũ matirĩ maigua, ona gĩtirĩ kĩaingĩra ngoro-inĩ ya mũndũ maũndũ marĩa Ngai aharĩrĩirie kũrĩ andũ arĩa mamwendete. Maũndũ marĩa Ngai aharĩrĩirie kũrĩ andũ arĩa mamwendete. Maita maingĩ nĩ tũhanaga ta Israeli hĩndĩ ya Joshua, tũkaiganĩra na kĩndũ hatarĩ. Mĩgũnda yarĩ mĩingĩ ya kũgaywo, no tondũ o mũhĩrĩga nĩ wagĩte na harĩa woigaga nĩ hao, makĩiganĩra nginya rĩrĩa Joshua ametire akĩmoria nĩ nginya rĩ mũgũthiĩ na mbere kũiganĩra na irahari mĩgũnda ya kwĩnyitĩrwo nĩ mĩingĩ. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. No korwo hii nĩ ũrona we as if you have made it, no ndĩrenda gũkwĩra Ngai ena makĩria ma kĩrĩa ũrona ũnyitĩte, na Ngai akũhandĩte kahinda ta gaka nĩgetha ũkorwo wĩ bridge ya acio mathire mbere na arĩa megũka, atĩ no ũrũgame haha ũmetĩrie indo iria matunyirwo magĩthiĩ matoĩ o ta ũrĩa Israeli. Mwathani akumio, ndaiga Mwathani akumio, tondũ kanjĩre mũtũrĩre wanjirie nawe ndwanjirie nawe umĩte na gũkũ. Hena generation inya iria Ngai etĩkĩria ũigue kiugo gĩkĩ nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, no ũrũgame ithenya-inĩ wĩre Ngai atĩrĩrĩ, ndiroĩ atĩ harĩ ũtonga aguka matunyirwo na nĩ njagĩrĩire kũrũgama ndĩwĩtie. Ndiroĩ atĩrĩ kwĩ grace aguka matunyirwo mandĩa matiamĩhũthĩrire ona makuire matamĩũĩ, no ndũgame ithenya-inĩ ndĩmĩtie, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩaria ũhoro wa generation inya. Mwathani akumio. Na ũcoke ũkorwo ũrũgame harĩa Jakubu arũgamĩte. Jakubu arũgamire hakuhĩ thiũ njakĩre kĩgongona agĩcokanĩrĩria andũ akĩmera mũndũ wothe wĩna ngai ng'eni ciothe mũcirehe, mũcoke mũcenjie nguo, mwĩkĩre nguo njerũ na mwĩtherie, tũgakĩre Ngai kĩgongona. Maandĩko makoiga ngai iria ciothe andũ acio marĩ nacio makĩmũrehera, na handũ ha cicine na mwaki na cianange, maandĩko makoiga athire agĩcithika rungu wa mũtĩ wa mũgandi. Hallelujah, hallelujah. We nĩwe wagĩrĩire nĩ anengerwo ngai icio acicine acianange, gũciĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mũgatega rũciaro rwakwa, tondũ ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa warĩ akue rĩtwa rĩa rũciaro rwa nation ya Israeli. We nĩwe warĩ na rĩtwa rĩa Israeli kuma he Jakubu agĩtwo Israeli. Ũguo mũthingi ũrĩa arĩ aige warĩ wa bata mũno, no rĩrĩa Ngai acababicire andũ mamũrehere ngai icio ng'eni, handũ ha cicine nĩ gũcihitha acihithire, nĩ gũciumbĩka aciumbĩkire. Ngai akumio, Mwathani agocwo. Rĩenda kuga we are bridges. Ithuĩ twĩ ndaraca, twĩ ndaraca na gũkũ tumĩte, twĩ ndaraca na gũkũ tũrathiĩ. Atĩ no ũige mũthingi na ndũkaiga ta Jakubu ũrĩa guo arĩa megũka thutha waku they will live to enjoy, not because of what they are doing but because of what you did. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Life is spiritual and life is a journey. Israeli moima Misri no toga munene muno, no ũtonga ũcio nĩ kũrathĩrwo warathĩirwo nĩ Ngai mĩaka mĩingĩ mũno yahĩtũkĩte. Akĩmwĩra matikoi moko matheri, makoima na ũtonga mũingĩ mũno. Ũguo marĩhirwo marĩhi marĩa magiĩ kũheo agukawe na aguka wao, ababa wao na ababa wa baba wao nĩo marĩhirwo. Ngai ndagarũrũkaga, andũ matigarũrũkaga, ona ngoma ndagarũrũkaga.
Ngai no uria we hindi yo andu no gucenjia tugicenjetie naja no maroho no maria mamwe mandu mathani akumio nikio kuona undu uria wendete ona ni no guo nyendete ona wathi US no guo andu acio mendete mundu wothe nda guikara wega ndugikora mundu uroiga ni nyenda guikara uru asha meririria ma mundu wa thi mothe icon mundu we in light order makorwo mahanaine nake ngoma ndagarurukaga tondu ni roho mwaganu wahitaniri na Ngai kuma tene na giko Ngai ndagarurukaga ri ekiri oguo nigetha tumenyithia atiriri no urugame in a position whereby no demand maundu mena guku mbere mahanikire aria mahanikirwo nimo matioi no we warikia kumenya umenyo ucio uhuthire. Bwana Yesu asifiwe. Warikia kumenya urore na guku mbere gwathiaga atia igwitu andu mambataga magacoka makaharuruka urugame in the position ugere ugomeria ikoragwo behind kwambata na kuharuruka kwambata na kuharuruka ndarugama thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndigukumbika niguo gucina ngugucina na tondu Ngai ni mwaki ucinaga mwathani agocwo tondu Ngai ni mwaki ucinaga urekererie mwaki in the physical no woneke totari undu ureka but it's just a matter of time urio weka ni ugutwika manifested in the physical. Wewe ho urugame gatagate were Ngai riu ne ndamenya ati kwe maundu njagiriire kudemand na mangi njagiriire kurega ruciaro ruria nyumite ndarurora tukatuhatitwo ni cukari tukatuhatitwo ni kiki kana ni giki we urugame ta mundu wa Ngai wina ugurio wa kiugo kia Ngai uga ne ndalega ndarugama ithenya-ini ria kuga atiriri oguo ne ndalega and the order has to change and I'm the one who is going to effect the change na nginya na kuria ndirathie okorwo we mundu ucio Ngai aragia horo wa Ezekiel akioria ati and when I came I found no man. No, in your case ni okuga no Lord I am here kiugo giaku ni kioiga ati hari maundu njagie kudemand kuma aria acio mathire mbere yakwa wira waku ni wiki uria wagie ni gwika nake Ngai ni getheke uria we wiki no we ogika no agikorwo ambite gwika uria wagie ni gwika you cripples you incapacitate God even though he is not. Nikio ba gutuma kiugo na kiugo kiria ndamurehera ni gia kumwira atiriri tigai gukinya mutakinyite tandu ahinde ya Joshua njirira jirani yaku tiga gukinya utakinyite tondu wina kufloti kamwe tiga gukinya utakinyite hindi ya Joshua makinyite matakinyite waino kothome Joshua chapter 18 Joshua kimeta akimoria ni nginya ri muguikara so comfortable and yet there is so much land to be possessed. Mwathani araria uhoro wa 4 generation blessing 4 generation blessing 4 generation blessing 4 generation blessing ni tondu wake God is a transgenerational God. God is a transgenerational God. Bwana Yesu asifiwe. Na Ngai tikuraga. Ngai ndakuraga ona icio ingi itikuraga. Iria Jakubu ahithire athikire rungu wa mugandi ciaturite ciguithitie Israeli ni kuririkana hindi ya Elijah akihinga mbura na riria acokire akira Ahab iranabii bari tugucamanie ria macamanirie makirwo rutai gongona ria nyumu tigakie mwaki ona ni nguruta riakwa na ndigwakia mwaki thutha wa gwitana nginya thaa 9 Elijah akiumira akimera riu kahinda kanyu ni gathiru riu ni kahinda gakwa mwathani agocwo oririe Israeli kiuria kimwe ni nginya ri mugutura mutaganiirie gatagati ka njira igiri aiko Jehova niwe Ngai tungatirai Jehova na aiko Bali niwe Ngai tungatirai Bali icio irario horo wacio
nĩ ngai iria baba wa ũrĩa wakuĩte rĩtwa Israeli aregire gũcina agĩcithika. Ona ithuĩ noguo tũhana. Mwathani agocwo. Ameni nĩ mũnyimire mũno. No gũtikĩrĩ na thĩna, no ngũthiĩ na mbere. Bwana Yesu asifiwe. Ona gwitũ ngĩrora noguo kũhana. Amishona nĩ marehe injiri. Aguka makĩmĩamũkĩra arĩa mamũkĩrire. Tũgĩũka tũmĩ-embrace-ĩte. No ngai iria matungatagĩra matiacicinire. Ingĩ ciathire ikĩhithwo mĩtĩ-inĩ. Ingĩ igĩtiganĩrio tarĩ gũteo. Na tondũ itikũraga. Ũmũthĩ iradira na ciana. Citwĩtĩte na mũgambo mũnene. Citwĩtĩte na mũgambo mũnene. Saturday ũngĩona ngari ciambatĩte na gũkũ Mount Kenya. Nyingĩ ti ũhiki ciathiĩ. Nyingĩ ciathiĩ kũruta mbũri. Mwathani agocwo. No blame andũ acio marathi gwĩka ũguo. No nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa aguka metĩkĩrire injiri, mekire ta Jakubu, matianangire ngai icio nĩ gũthikwo ciathikirwo. Rĩu ciaga kumbũrio nĩ irehumbũria. Na igakinyanĩria maandĩko ma Timotheo marĩa moigaga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo matukũ ma mũico Roho Mũtheru aroiga atĩrĩrĩ, andũ nĩ makoima kũrĩ wĩtĩkio ũrĩa wa ma na meheane kũrĩ maroho marĩa moihanaga. Tangĩithĩria mũndũ no mwĩre wĩmenyerere kuhwo nĩ maroho mau. Haya, ndwĩre mũndũ akĩrĩ ndagũtũma. Mwĩre wĩmenyerere kuhwo nĩ maroho mau. Ngai ndakoragwo na thĩna. Mũiguithania atĩ ndĩgũtungatagĩra hani. No ngai ndĩmũtungatagĩra kũnene. Ndarĩ thĩna. No gwakinya nĩ Jehova Ngai oiga niĩ ndĩ ngai ũyũ ũiru. Niĩ ndĩ ngai ũyũ ũiru. It is either me or not me. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Na ũndũ ũrĩa wakũmakia mũno nĩ atĩ ici tũroimbũria ciatũmire aguka makue mena thĩna mũingĩ na itiamateithirie. Nicio ciamathĩnirie twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩarahũka tũkĩwĩnji mbara harĩ cio tũgĩcimandaga ũtonga ũrĩa ciatunyire aguka na baba wa aguka. No, unfortunately angĩ nĩ moihĩtwo. Ngai araria ũhoro wa 4 generational blessing. No mbere ya ikinyanĩire ngoma no nginya a work overtime to break that link and make sure atĩ itigũkinyanĩra tondũ ciarorwo na kinyia irathimo generation inya cia ũngai gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ciũke itinĩke. Ngai oigaga aya nĩ akwa. Mwathani agocwo. Niĩ Ngai no oige ndĩ wakwa ndĩ wake. No gwakinya gwĩ ciana rũgano rũu rũcenjie. No angĩbauru akũnyite we, anyite mwana waku, anyite mwana wake na anyite mwana wa mwana wake, rĩu Ngai atumũra akoiga aya nĩ akwa. Nĩ tondũ wake wametimiza vizazi vinne. Ekio kuna Israeli nginya ũmũthĩ ona ngĩhĩtĩria Ngai oiga erire mũndũ gwĩtwo Daudi, andũ akuo na mahĩtĩria ndĩmahũraga na rũthanju rwa mũndũ, ndĩmahũraga na rũthanju rwa cuma tondũ ndahũrire ũrĩa warĩ mbere yaku. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Twaria ũhoro wa 4 generation blessing. Ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, wĩtĩkĩrĩke nawe wĩtĩkĩre ũtuĩke that figure that will stand in the gap both to demand, to destroy where need be, and also to transmit this 4 generation blessing. Ati arĩa magoka thutha waku ona magĩgakorwo matirĩ na gĩtũmi gĩa kũrathimwo nĩ makarathimwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩaku we. Ngai ujumbe ũyũ no wa gũkũ kweli. Mũhunjia no athigine mũno no tondũ arathigina kĩrĩa kĩramũthiginia ti gĩa huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tajia nĩ gĩkeno kĩhana atĩa hĩndĩ ĩrĩa waka an empire na wagĩa na andũ a kũmĩgaya makamĩtwarithia nao makamĩtambũrũkia makameneana makamĩtwarithia nĩgetha ũthamaki waku ndũkanathire nawe. Tũraria ũhoro wa 4 generation blessing. 4
generation blessing. In the 4 generation blessing, ndacokeria Ngai ngatho tondu niraigua mwena maruta muma namo, renewing the covenant. In renewing the covenant, ni hari maundu wagiye kuingiria thiini wa covenant iyo. Wire Ngai na gwakwa mirimu iwe tahonagwo, ndirenda tugie kiriko nawe. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Thia kiroho twasocietega nayo makiri ma witikio na sacrifices and covenants. Ugie hari kuri new covenant yaku kotangihuthira kamwanya kukwira Ngai makiri ma uguo woiga niĩ ndĩrenda kũingĩra nawe into a covenant gwakwa ndũkũndathima nayo mĩrimũ ĩkoragwo yamũkĩrĩirie kĩrĩa wandathima nakĩo. Mĩrimũ ya gũka kũrĩa kĩrĩa wandathima nakĩo ndĩrenda tũingĩre into an agreement atĩ gwakwa ndĩkaiguĩka na ĩngĩgoka ndĩkarara. Mwathani agocwo. Faith without works, kio kia Ngai kiuga nĩ wĩtĩkio mũkuo. Amen. Amen. Nĩ wagĩrĩire na nĩ hagĩrĩire harĩ renewing covenant ũgĩe na maũndũ marĩa mwaiguithanĩria na Ngai kwanja mau monekaga ta matangĩhotekeka, nĩgetha ona rĩrĩa ũroiga nĩ ũndũ ũcio ndũngĩngora to kuga ũroiga harĩ ũndũ ũngĩ ũĩ. Amen. Amen. Ona rĩrĩa ũroiga niĩ gwakwa kansa ndĩngĩingĩra to kuga ũroiga hari ũndũ ũngĩ ũĩ. Tondũ maandĩko moiga thĩinĩ wa Thaburi 50 mũhari wa 5, cokanĩrĩria athingu akwa arĩa magĩte kĩrĩko naniĩ na njĩra ya igongona. Na nĩyo kiu ndaigua mũgĩtio haha. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngwenda kũmwĩra ngĩrĩkia, tiga kũiganĩra na harĩa ũrĩ. Ngai nĩ akũrehera kiugo gĩa gũkwĩra hena 4 generation blessing. Wagĩrĩire kũrũgama ithenya-inĩ wĩre Ngai ndiroĩ, na tondũ ũtũmaga kiugo gĩaku nĩ wagĩtũma nĩ kĩanginyĩra nĩ ndakĩamũkĩra. Ndeithia gũkinyĩra these 4 generation blessing. 2, ndakũhoya ũndue ndaraca toguo woiga ya kũnyitithania kwamũkĩra irathimo iria cia arĩa mathire gũcikinyanĩria kũrĩ arĩa ndĩnao na arĩa mekũrũmĩrĩra. Ngai akumia. Mwathani agocwo. 4 generation blessing. 4 generation grace. 4 generation favor. It is there. God cannot lie. This is his word. It is there. It is there. No kiugo kia Ngai kihana atiriri o ta watho wa bũrũri. Ũmũthĩ nĩ ũgwĩtĩkani nani kũrĩ andũ menjera no ti mehia mehirie, no nĩ tondũ mawatho marĩa mangĩ marutire mama proof innocent matiamoĩ na matiarĩ na mbeca cia kuoya maroya. Na nĩ ũgwĩtĩkani nani kũrĩ andũ angĩ magiĩ gũkorwo njerũ ũmũthĩ no rĩrĩa mekorire magĩetha roya. Mwathani agocwo. Nakorwo wĩ roya haha Ngai akũrathime na theremie ũroya waku. Magĩetha maroya makimatetera na magĩkuoti makrauses thĩinĩ wa watho makiona mũndũ ũyũ nĩ innocent. Nĩguo kana tiguo? Ũguo no guo nginya maũndũ ma kĩroho kĩrĩa gĩteithagia kũ-claim nĩ ũmenyo ũrĩa guo umanĩte na roho wa Ngai, tondũ nĩwe ũthuthuragia maũndũ mothe, arĩ kũmathuthuria agatũrehera gatuonia this is it. This is it. Na mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa gũthuthuria oka gũkũmenyithia atĩrĩrĩ hena kĩndũ gĩkwĩgie we gĩtagwo 4 generational blessing. Ona rĩrĩa ũramwĩra God bless me, garũra mahoya mwĩra ndiroĩ hena indo cia andũ arĩa nyumĩte kũrĩo njagĩrĩire gũkorwo niĩ nĩ ndĩra compensate. Mũndũ ũgwĩtwo Mephibosheth arĩkĩrĩirie na mũtũrĩre warĩ mwega mũno, ona gũtuĩka arĩ kĩonje na atũraga gataũni ka majengo getagwo Lodiba. No tondũ nĩ harĩ covenant ya Daudi na itherĩ, akinyire akĩũria nĩ harĩ mũndũ wa nyũmba ya Saũlũ ndĩmuonie wega na ũtugi wa mũthamaki.
Riria agirirwo okire akiuga atiriri nie nguiguo. Bwana Yesu asifiwe. Mathani agocwo kuu thutha. Menyekana nĩ mũranjigua. Mathani agocwo hau thutha. Mathani agocwo ha mbere. Mathani agocwo mwena ũyũ. Harĩa anga mũtigo nyuĩte breakfast. Kama mwĩ fasting. Bwana Yesu atukuzwe. Na kumanagia hau Mephibosheth akeneire mũtũrĩre. Ndari wira arutite, ndari thigino athiginite, no ni tondu hari undu wa andu acio mathiite mbere yake, baba wao na guka wao wariho no we ndoi. Ndakwira he kindu ngidai thiine wa thĩ ya roho ya generation iria cie mbere, believe it is the word of God. It is the word of God. It is the word of God. Ndariki na gukwira umuthi kuri andu maraikara maisha ma thina muno icagi cia kwao na irahari ringi baba wao akite Nairobi ino no tondu ndonanirie arigi gukua aria mamuroragire nyumba igituika yao. Bwana Yesu asifiwe. No aria mari akigicagi no turungi maranyua ni tondu umenyo kwaga umenyo kurehaga hathara nene. Na kurehera umenyo wa roho wa ukwira atiriri makirina irathimo irio rona urathimitwo ri hari kindu kingi makiria wagiye ku demand ucoke utuike bridge na muthingi wa aria maroka, and it shall be well with us. Ngwenda kuhoya reke iturugame. Jehova kiugo giaku ni kinene kigana tawe ukiambararitie iguru ria ritwa riaku. Kiugo giaku wehitire kuhitukira kwa ithayo kiuga gitiga gucokerera utheri no wagituma no nginya gikamirishe kirio gitumire gitume urio gikirire ngoro-ini na meciria makwa nderekereria hari roho mutheru na wakiruturura na andu aya ni makigua. Ndakuhoya thiine wa ngoro ciao na meciria mao kiugo giki gituike gia guciara maita igana maita 60 na haria hangihitana muno gituike gia guciara maita 30. No atumenyithia ati hena four generation blessing ya aria mathire mbere itu. Jehova aikona watumenyithia uguo ri ona hoti wa kukinyira na kunyita ri nirakuhoya urekererie kuri endwa aya omwe witu thiine wa ritwa ria Jesu Kristo. Ugi uria afatarania umenyo uria afatarania urume uria afatarania nicio ndahoya utuike wa gucirekereria thiine wa ritwa ria Jesu Kristo. Oguo watumenyithia Ngai to gutumenyithia nigetha tukene, watumenyithia ni tondu uguo niguo wiririte gwika, ni tondu ni utuite itua ria kwambararia andu aku ukoiga ati maundu maria uhaririirie maitho matire mona matu matire maigua ona kana makiingira ngoro-ini ya mundu, na kiu nikio gitumi giatuma utume kiugo giaku ni tondu roho ni athuthuritie na akamenya ati undu uria wi ngoro-ini yaku mahinda-ini maya uhaririirie ni undu witu ri ni the 4 generation grace, 4 generation favor, 4 generation of breakthroughs, 4 generation of blessing, 4 generation of wisdom, 4 generation understanding and counsel, 4 generation power, 4 generation ministries and ministers. And so I pray in the name of Jesus Christ, let there be an explosion of the same in the lives of your people. In the name of Jesus, I pray that you open the eyes of your people such that they will be able to see what is it that they are supposed to make demand of, in the name of the Lord Jesus Christ. Father, in the other heart, there are others who are carrying generational sicknesses and diseases. But this day, in this sanctuary, I want to rise against to destroy that yoke and that chain, and to bring the madness of the enemy to the end, in the name of the Lord Jesus. Bwana Yesu atukuzwe. Kama wewe ni mgonjwa ukuje tuombe tu hapa. If you are sick. If you are sick.
if you are sick. Gaida ni murimu atahonagia ona oreko. Arado mine sondu. He mutumia wa mushirika wakwa arari atinio kuguru. Aria ndari mahoya akinjira thio ndire na tiri wa kwao. Ngioka ngioya pastor mwenzangu. Tukioya gari tugithio sondu. Tukinyire sondu thainya. Na twakinya tutanaingira muciĩ tugicamania na muthuri wake niwe mushirika witu. Akijira apostle ndĩrenda ũhoere mũgũnda ũyũ. Hau twarĩ mũgũnda ũcio ũrĩ o hau. Ngĩmũũria tondũ nĩkĩ agĩkĩndarĩria ngĩmenya nĩkĩ kĩratũmire njĩrwo ũhoere tĩri wakwa. Twarĩkia kũhoera mĩgũnda tena ũguo twarĩkia tũgĩthiĩ thibitarĩ. Thibitarĩ ĩtagwo Nyambondo. Tondũ wodi ya atumia nĩ yaiyũrĩte mahetwo ka isolation room mwena wa arũme marĩa atumia erĩ. Ukimukora nema magũrũ wa marora marĩ matinio. No Ngai etagwo Ngai. Ngai ndahana mũndũ. Mathani agoco. Mathani agoco. Ea twaingĩrire Ngai akĩndeithia ũrĩa ndeithirie. Arĩ na wheelchair hau. Ndarĩ kũmũhoera ngĩmwĩra uma. Ngĩmwĩra thiĩ kĩoro. Akĩnjĩra pastor ndithiaga. Ngĩmũũria njũkire ũnjĩre kana ngwĩre. Ndakwĩra ũthiĩ kĩoro. Ũguo akiuma. Agĩkinya rĩa mbere akĩigua nĩ akinya. Agĩthiĩ. Agĩcoka okire na maru. Akĩũria pastor niĩ nĩkĩ ingĩkũhe Ngai Mwathani. Ũrĩa marĩ nake karumu kau ngĩthi kũmũhoera. Akĩnjĩra niĩ pastor na kĩũria kĩu ndaigua gĩathira. Rĩonire ũrĩa gwathiĩ. No kũhona ahonire. Tukiuma tukiambata Gĩthumo. Twakinya Gĩthumo muthuri we agĩtũhũrĩra thimũ agĩtwĩra twakinya mũciĩ. Hatirĩ kĩndũ Ngai atangĩhonia. Andũ nĩo makategorizeĩte mĩrimũ. Ũyũ nĩ mũru mũno ndũhonagwo. Ũyũ mũndũ arora ũhoro nĩ wathira. Angĩkorwo no ahonie homa ona AIDS no ahonie. Na niĩ ndĩ ũmwe niĩ AIDS nĩ ahonirie. Angĩkorwo no ahonie homa diabetes nĩ gũthiĩ. No rĩrĩa twacikategorize. Ĩno kwĩ mĩrimũ ya heshima. Kwĩ mĩrimũ ya ĩkoragwo na heshima ciayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. No rĩrĩa twatara Jesu gũtirĩ mũcami aho gĩboko ahũrirwo akĩrwo gĩkĩ nĩ kĩa homa, gĩkĩ nĩ kĩa kũrĩo nĩ mũtwe, gĩkĩ nĩ gĩa kũrĩo nĩ nda. Ciothe ciarĩ cia gĩtũmi kĩmwe nĩ ũndũ wa kũhona na kũhona nĩ kũhona. Kũhona nĩ kũhona. Oya moko na igũrũ tũhoe. Awathĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Twagũtĩĩa, twakũgoca na twakwambararia. Ndagũtĩĩa mũno nĩ ũndũ wa ndungata ici. Cioka nĩgetha ũcitirĩre gĩthithi. Na ũndũ wa gũcihonia. Ndungata yaku ndakũma mĩrimũ yothe yũĩkaine na ĩtoĩkaine. Thĩinĩ wao, Satan, I destroy your works in the lives, in these bodies. I destroy your works in the name of Jesus. I destroy every sickness. I destroy every ailment. Right now, in the name of the Lord Jesus. And mighty God, now, I direct the anointing of the Holy Spirit to lay upon them, destroying every chain, destroying every yoke, destroying every sickness, destroy every ailment in the name of Jesus. And now, Spirit of God, I speak healing. Be healed, be healed, be healed, be healed, be healed in the name of Jesus. Be healed, be healed, be healed, be healed, be healed in the name of Jesus. Be healed, completely be healed from the top of your head to the sole of your feet. Every pain, go, go in the name of Jesus. Be healed, be completely healed, be healed and set free in the name of Jesus. Be healed, be completely healed, healed, healed from the top of your head to the sole of your feet. In the name of Jesus. Every pain, go, go, go. Every complication, go, go, and be healed, be healed, be set free. Every complication, go, go, go.
Loose her. Loose her. Be healed. Be healed. Be healed in the name of Jesus. Horima sekete. Be healed. Be healed. Be made whole. Be made whole. Be made whole. Father, I thank you and we bless your name. For we pray and they receive in Jesus' name. Amen and amen. God bless you. God bless you. God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana awabariki sana. Lakini mkae mkijua, kuna watu wanatafuta kazi. Kama unatafuta kazi, kuja tuombe pamoja. Kama unatafuta kazi, come we pray together. Iwe ni kazi biashara, iwe ni kazi kuajiliwa, kazi ni kazi. Vizazi hadi vizazi vyakufahamu wewe, uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Vizazi hadi vizazi vyakufahamu wewe, uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Jehova, umenituma na neno ulilonipa nimelipeana. Neno hilo haliwezi kuwa ndani ya moyo na mawazo ya watu wako na wabakie hawana kazi, hawana biashara. Neno hili ni kama vimbo ya Musa iliyomeza nyoka zote za waganga wa Farao. Neno hili ni kama vimbo ya Musa kumeza ukosefu wa kazi kwa maisha ya wapendwa hawa. Neno hili linaongea juu ya utajiri wa vizazi vinne. Haiwezekani wasalie maskini. Na naomba kwamba neno hili kwanza liwazalishie kazi na biashara. Neno hili liwatangulie kuwafungulia milango kwenye imefungwa. Neno hili liwatangulie kutengeneza njia kwenye hakuna njia. Neno hili liwatangulie kuwapa kibali kwenye hamunge kubarika. Neno hili liwape kazi. Neno hili liwapatie biashara. Neno hili ukweli wake udhihirike kwenu, ndiposa mpate ujasiri wa kusimama na kuanza kudai utajiri wa vizazi vinne katika jina la Yesu Kristo. Na Baba, mara tena natangaza neno hili limemeza ukosefu wa kazi maishani mwao, limemeza uchochole, ufukara na umaskini, limemeza biashara kuporomoka in the name of Jesus. Na sasa pokeeni kazi, wenye mnatafuta kazi za kuajiriwa, zipokeeni. Zipokeeni katika jina la Yesu Kristo. Zipokeeni. Zipokeeni in the name of Jesus. Wenye mnatafuta biashara, pokeeni rasilimali za kufanya biashara, akili za kufanya biashara, na hata kujua ni biashara gani ufanye. Pokea hayo yote kutoka kwa Bwana wa majeshi, kutoka kwa mfalme wa falme, na kutoka kwa Mungu wa miungu. Na nena baraka, na natangaza mmebarikiwa kufanyika baraka kwa wengine. Mumeinuliwa kufanyika kuinua wengine. In the name of Jesus. Thank you, Father. In Jesus' name I pray and they receive. Amen and amen. God bless you. God bless you.
Praise the Lord. Praise the Lord. Dada huyu anasema angetaka kupokea muujiza wa kuokoka. Wala bahasha haya. What a miracle. What a miracle. What a miracle. Inua mikono juu. Baba, tunakushukuru. Tunalibariki jina lako. Asante kwa nafsi hii ambayo imepokea neno na kufanya uamuzi wa kuokoka. Oh Bwana Yesu, nani anaokoa? Si ni wewe. Nani anadumisha? Si ni wewe. Nani anajaza? Si ni wewe. Nani anayepaka? Si ni wewe. Kwa hivyo ninakuomba anapokualika ndani ya moyo wake uweze kuingia na ukamilifu wako na ujazo na upako in the name of Jesus. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Nakukaribisha ndani ya moyo wangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nijaze na roho wako. Nikutumikie na nikufuate siku za maisha yangu yote. Sema amen. Bwana Yesu, unaokoa na unadumisha. Have your way in her spirit. Save, deliver, and fill with your spirit. Set her spirit on your fire. Set her spirit on your fire. Receive the infilling of the Holy Ghost. Be filled. Be you filled. Be filled. Be filled once more. Be filled. And let there come forth an explosion of spiritual gifts from your spirit. Thank you, Father. In Jesus' name. Amen and amen. God bless you. Enda kwa huyu madam. Amen. Bwana wabariki sana. Awatende mazuri. Praise the Lord. Mtanituma na salamu nikirudi kule huwa niko. Bwana asifiwe. Have I been a blessing to you? Have I been a blessing to you? May God bless you. Mmenituma na salamu ama ni chomoke tu? Thank you very much. God bless you. Amen. Amen, amen. Tumpigie makofi tena. Yakurathime muno ndungata ya Ngai. Nĩ tondũ wa gũtũbundithia ũhoro wa gũkinyĩra irathimo cia rũciaro rwa kana. Mwathani arogocwo. Nĩ tũretĩkia atĩ mĩtũrĩre itũ ndĩgũikara ũrĩa ikarĩte ũmũthĩ. Tondũ tũgwĩtia kĩrekere gitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Tũgũthiĩ tũrĩkĩrĩirie mahinda maya nĩ mahinda ma kuoya iheo iria tũkĩrĩ nacio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tuwa sadaka matoleo ingine. Elder Moses, karibu. Bwana asifiwe. Si tumebarikiwa? Pigieni uhubiri makofi. Good. Nataka chair lady wa guild, kuna kitu alikuwa anataka kusema, anaweza kuwa akikuja hapa mbele. Then dakika 2 ndio hii microphone chair lady. Then tutachukua matoleo yetu kwa njia 4. Tutaanza na fungu la 10, kwa hivyo unaweza jitayarisha. Secondly, tutarudi tuchukue Thanksgiving. Wale wako na Thanksgiving wataleta, na wale walikuwa nataka ile opportunity ya kuleta covenant renewal offertory pia tutaifanya. Na hiyo Thanksgiving tutafanya pamoja. Watu wa Thanksgiving watakaa pale hii side na covenant renewal wakae pande hii, alafu tutarudi tuchukue offertory yote. So chair lady wa guild alikuwa na kitu ya kusema. Jitayarishe, na kama anaongea kuna bahasha mlipatiwa pengine they are not printed. Tafadhali ukipewa bahasha kama hii, just make sure umeandika jina yako, membership number na district, hata kama haiko printed. Chelidi? Bwana asifiwe. Mwathani akumio. Mwega ndi muhonoku, ndina thayo wa Kristo na wira wake ati niekaga. Ndigũcokera
tondu maundu maria ndirenda kuga ni makugitwo. Ni turi na prayer and fasting na mahoya mau maguthie tou from kwanjiriria rucio Monday mweri 14 nio Guild leaders na turathie kiumia kimwe. Kiumia gia keri ni Sociani na kiumia kiria kingi ni Tasia na kiumia kiria kingi ni Judea. Na kiria turahoera tuge-celebrate miaka 100 ria kuma mahinda maria Guild yambiriirie. Turahoya tou, turahoera nation tondu maundu maingi mekuo, tutikariganirwo ni bururi witu, tukometi moko-ini ma Ngai na turekererie Ngai eke wendi wake. Ni tondu ona gwata mahinda maya ndeyageire ni kuri na Daudi uri ruru-ini na no uri agutucagurira. Tutikae gucagura na mwiri na thakame, no tumweterere. Ndu ucio ungi turahoera caci witu, Mwathani aturirikane macaci mothe, ni tondu thiini wa caci nikuo maundu mothe maumaga. Wa gatatu turahoera families. Na wakana turahoya ministry, women's ministry program. Wa gatano turahoera the success of the 100-year celebration. Ngai amweke maundu mega na muririkane tukinyitanira kuma mahinda ma Monday. Mahoya mau marathie thiku 100 kuma rucio nginya May 22. Ngai wamu amwende na amweke maundu mega. Maretwo makwa ni Penina Wanjiru wa Maina na ni nie chairlady wa Guild. Ngai amwende na amweke maundu mega. Amen. Pigieni makofi. Hiyo maneno yote atatayarisha na itawekwa kwa WhatsApp, so mtaipata at district na group district groups, WhatsApp groups. Watu wa tithe wale wako na fungu la 10, na kama ulituma within the week through this bill, come now tuombe pamoja. Praise, you can continue as they come. Wikaga maundu manene, wikaga maundu mothugi, wikaga maundu mathiru, ukagegania no kamakania. Waomba inua your envelope before the Lord so that we commit it to the Lord. Kama members wanasimama, wale wako kwa viti, you can now stand so that we receive this tithe. Wale kama una nguvu ya kusimama, tafadhali simama. Father, we want to thank you that you have ordered us to pay tithe into your house. These brethren that are lifting up their tithe have done so. You have also told us the obedient shall eat the best of the land. And we want to pray for these brethren that they shall enjoy the fruit of their labor, that they shall eat the best in their families, workplaces, and wherever they go, that they shall have their best. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, do we pray and give thanks. Amen. Munaweza eka hapa. Wale wako na thanksgiving na covenant renewal wajitayarishe. Tutaombea pamoja na elders. Good. Wale wako na thanksgiving
watakuja pande hii, na covenant renewal wale wako wamechukua cards zile za maombi mtakuja pande hii. Thanksgiving, wale wako na Thanksgiving you can come, na wale wako na kadi za covenant renewal pande hii. Na tukifanya hivyo, chairman ndiye atatuombea na elders tutasimama hapa. Covenant renewal, Thanksgiving pande hii. Kama elders wanakuja, elders tukae hapa. Thanksgiving, covenant renewal, elders tusimame hapa, ndio we commit this to the Lord, na tutaziweka kwa vikapu tofauti. Good. Thanksgiving, elders tunaweza kuja. Good. Good. Mchungaji ndiye ataombea. Karibu. Tusimameni wale wameketi. Tuombe. Tunakushukuru sana na tunalibariki jina lako, wewe ambaye daima unatuwaza na mawazo yaliyo mema. Kushukuru kwa sababu ya wana hawa ambao wamekuletea dhabihu ya shukrani. Walikuwa 10 lakini mmoja. Nashukuru kwamba waleo hawa wamehesabika katika huyo mmoja, wameleta shukrani zao. Ninaomba zilete manukato ya kupendeza kwako, na zinapofikisha manukato ya kupendeza, neno ulilolinenea yule mmoja aliyekuja kurudisha shukrani, kwa mwambia nenda na uwe sawa kikamili, litimie kwao. Shughuli ambazo zinasababisha wakuletea shukrani na zikamilike kisawasawa, in the name of Jesus. Kuna wale ambao wamelete covenant renewal. Mighty God, hakuwezi kuwa na mapatano pasipo dhabihu. Ndio hii wamekuletea, na ninaomba ikubalike kama ya Abrahamu, ilete manukato ya kupendeza, na yale mambo wanakubaliana na wewe uyapige muhuri, kuyafuatilia, kuyatimiza maishani mwao, ya kwamba next time hawa watakuja hapa, watakuja kulete ushuhuda wa yale ambayo umetenda. Asante kwa sababu jina lako ni mwaminifu na kweli, na kwa sababu ya uaminifu wako utatenda hata zaidi ya kile tumekuuliza ufanye, kwa kuwa tumeomba na kupokea in Jesus name. Amen. Amen. Wale wako na Thanksgiving wataweka hapa, na wale wengine wapatie chairman. Covenant renewal zitawekwa tu pamoja, then we will separate the prayer request na maombi. Good. And God bless you. Deacons, Kiambelelia isiri oge kashama nyigi nyodo wa shana shaku ni watu bila merodi todo nyodo wa Danieli yori wa garuruka Jesu otide odokorema makune manene okumokia berelia isirioki kasama nige yorosiana siaku ni watumi na melodi tono yondo wa Danieli yuri wa garuruka Jesu otire tata kufu okinga odavime wende wakeregerera itane nawe nige ogovikata tata kufu odavime geregere nawe nige
twarugama Ngai mbere yaku o ringi tukiheane ota living sacrifice thiini wa wira waku Ngai kuona ni uturanitie na ithuĩ ni utwaranite na ithuĩ kiumia kiu kirathirire Ngai ithe witu no gaturathima na iheo ngũrani Mwathani ni tweheane Mwathani ona kiumia gĩkĩ gĩũkĩte Ngai utuhuthire Mwathani gutheremia ndeto yaku Mwathani ona gũkũrutĩra wĩra waku na nigetha nawe Mwathani utuke wa gũtũrathima Mwathani na utuke wa gũtuonekanĩra thĩinĩ wa mabataro-inĩ maitũ mothe rĩu iheo ici Mwathani Ngai ithe witũ ciarutwo nĩ ndungata yaku kũringana na watho waku Ngai ithe witũ o ũrĩa ũtwĩrĩte tũtigoke nyũmba-inĩ yaku moko matheri Ngai nicio rĩu Ngai ithe witũ tũracitherithia rĩu Mwathani tukaiga Mwathani wĩra wothe ũrĩa cigũthiĩ kũruta ũtuĩke wa gũtwarithia kiugo gĩaku na mbere Mwathani kinyĩra arĩa matakũĩ Mwathani kirotuĩka wa gũteithia ũrĩa mũhũtu Mwathani ona kũnyotora ũrĩa mũnyotu Mwathani na rĩu Mwathani ona ithuĩ harĩa indo ici ciauma Mwathani nĩ tũrakũhoya Mwathani ũtuĩke wa gũtuongerera na ũtuĩke wa gũtũrathima arĩa me biacara-inĩ Mwathani tuĩka wa gũtheremia biacara ciao arĩa mandĩkĩtwo Mwathani tuĩka wa kũmonekanĩra Mwathani na nigetha Ngai ithe witũ kĩrĩa gĩothe kĩrĩonekaga Mwathani gĩtigatuĩke gĩa kũhũthĩka nĩ memenyi Ngai ĩndĩ gĩtuĩke gĩa gũtũguna ona hamwe na bamĩrĩ citũ nĩ twakũgoca nĩ twakwambararia na nĩ twahoya na twetiganĩria moko-inĩ maku o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩ Mwathani na mũhonokia witũ amen. Amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ tuthiĩte oro wega na tuthiĩte rĩu kũrĩkĩrĩria na Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku na nĩ akoretwo arĩ wa mwena witũ. Mwathani arogocwo. Tũrũgamei tuheo rwĩmbo stanza 2 nĩ praise and worship nigetha tũrĩkie na kĩrathimo na ageni aitũ wageni wote wenye wametutembelea siku ya leo nĩ mũrorio na gĩtĩo mũtigwo camanie thutha wa deski ya ageni harĩa hakuhĩ na shukuru na tutabarikiwa pamoja. Stanza 2. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũcokeria ngatho ona twagũtĩa nĩ tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twambĩrĩirie twakwĩra mũthamaki mwega atĩ nĩ tũkwenda gũkorwo ho gwaku kũgĩ hamwe na ithuĩ na nĩ tũkuonete Mwathani tũkĩgoca tũkĩigua kiugo gĩaku Ngai nĩ tũkuonete thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tweka thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ na rĩu ũtũũre ũtũũraga muoyo mũthamaki mwega nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũikarania hamwe na ithuĩ nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhonetie nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete ũmenyo kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku kĩrĩa waria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na rĩu mũthamaki mwega ithuothe tũrenda kuga atĩ nĩ tũkũgĩa na kiumia kĩega kĩihũrĩtwo nĩ irathimo mũthamaki wa thamaki
Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũkiumagara mũthamaki mwega tume thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ tũgũthiĩ twĩna ũũgĩ mũthamaki mwega wa gũkinyĩra irathimo iria mũthamaki mwega tũtaroĩ nĩ citũ Ngai mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo igongona rĩa ngatho citũ irogũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twarana na ithuĩ rathima mĩciĩ itũ rathima mabiacara maitũ rathima maũndũ mothe marĩa tũgwĩka kiumia gĩkĩ gĩothe Ngai nacio ngumo na ũgooci riri na gĩtĩo igũcokerere nakĩo kĩrathimo twĩgwatĩre na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na igũrũ na hingo ciothe. Amen. Amen. Mbarikiwe sana ũrĩa ũkũmũtongoragĩria gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩtagwo Charles Maina na Jesũ nĩ Mwathani. Have a very blessed week and may the Lord watch over you and order every step that you'll make in Jesus name. Amen. Tuheru praise and worship tukimia ifuku. Yeah.